wega thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ o ta ũrĩa ũĩ nĩ tũkoretwo na tabarĩra ĩno ya mwanya. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa tũkoragwo tũkiumagara nĩgetha tũcemanie na atongoria matiganĩte twĩyũrie ciũria cia bũrũri ũyũ twendete. Gũkũ nĩkuo mũciĩ, gũkũ nĩkuo twaciarĩirwo, koguo no nginya tũikare tũkĩroraga maũndũ ũrĩa mahana, twĩyũrie twĩha, twĩyũrie twendaga gũthiĩ ha kana gũkinya hana, twĩyũrie nĩgetha tũkinye harĩa twendaga gũthiĩ nĩ gacĩra karĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgera. Mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ ti mũgeni mũno, actually nĩ mũgeni mĩtambo-inĩ no ti mũgeni guoka nĩ ũtungata-inĩ wa mũingĩ, tondũ ona tungata ta MP anakorwo arĩ minister wa maũndũ megiĩ Nairobi hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na minister yetagwo Nairobi Metropolitan. Hĩndĩ ĩyo arĩ minister nĩekire maũndũ maingĩ mũno, na ũndũ ũmwe aririkanagwo naguo nĩ atĩ kamera ici wonaga barabara-inĩ ici cikoragwo ci maũndũ-inĩ ma ũgitĩri nĩwe warĩ na ithugunda rĩrĩ. Ona anakorwo akĩrĩ MP na koguo twĩna gĩtĩo kĩa mwanya gũkorwo twĩna Mheshimiwa Jamrek Kamau. Mheshimiwa nyambe ngũgeithie, wĩ mwega rũcinĩ rũrũ? Ndĩ mwega mũno Gatonye. Karibu sana. Na nĩ wega mũno nĩ kũ-host mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Na tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhingũrĩra mĩrango ĩno ya gũkũ gwaku. Thank you. Na ndona nĩ kũndũ kwega Mheshimiwa. Kwĩbanga nĩ ũbangĩte o gatene. No kĩrathimo no mũndũ mũtheru ma Ngai. Yes. Na karibuni sana. Yes. Gũkũ nĩ kwa mũciĩ na mũigue nĩ mwakinya. Thank you. Asante. Thank you. Kũndũ gũkũ nĩ tũnyitĩtwo ũgeni wega na tũgatugwo, koguo ona tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno tũrambĩrĩria twĩna mayũ marĩa magĩrĩire. No mbere ya mothe Mheshimiwa, ndiũĩ kana ngwambĩrĩria na gũkwĩra pole kana ngwambĩrĩria na atĩa, no nĩ wega ũgĩtũtarĩrie tondũ ndonire wandĩka nenda-inĩ na ũkĩhũra mbica ũgĩtuonia ngari yaku hĩndĩ ĩngĩ mwĩrĩga gũcera kũrĩa Mũrang'a. Nĩ gwacokire gũkĩgĩa na nditimũrano nginya gũkĩhũrwo tia gasi na rithathi. Ndonire wandĩka ũkiuga wonire gĩkuũ na maitho, rithathi yahũrĩtwo gĩtĩ gĩa thutha maita maingĩ aheshimiwa magĩikaraga back left na rithathi hau niho yarĩ. Gwathire atĩa tambo tũtarĩrie twambie hau? Gatonye nĩ wega mũno tondũ niĩ ndirĩ ndamaka ũrĩa ndamakire mũthenya ũcio, tondũ Gatonye nĩ ndonire gĩkuũ na maitho. Nĩ ngũririkana wega mũno handũ hetagwo Ngoda kũrĩa Kĩgumo. Tũkiuma kanitha nĩguo twathire tũgĩkora thigari ihingĩte bara na itiarĩ cika. Kwĩna thigari na kwarĩ na andũ angĩ niĩ ndiũĩ na ndĩmoĩ kinya marĩtwa mao personal, no mehumbĩte masks na indo ta icio ũguo. Ndakĩrũgama hau ngĩmoria thĩna nĩkĩ, gũtirĩ waithie kũnjarĩria ona ũmwe, ndamakuhĩria makora. Ngĩkĩona nĩ magiria hĩtũke biũ, ngĩkĩgarũra ngari nĩgetha tũcoke. Kũingĩra ngari ndaiguire maikia tear gas mbere, kwa ngari ĩgĩkorwo na nĩ yarigicĩrio nĩ ndogo ĩyo ya tear gas. Na tũgĩthiĩ gũkũra rĩu tũkĩhiũha nĩ tume hau nĩguo twaiguire rithathi ciahũrwo. Na rithathi ĩrĩa yahũrirwo Gatonye ĩyo yathimĩte niĩ. Na ũngĩona ngari rĩrĩa ĩrathiĩ ũguo na rithathi nĩ yahũrwo, yokire gĩcicio-inĩ gĩa thutha, na korwo ngari ĩyo ndĩathiaga kũndũ yarũgamĩte o ũguo, rithathi ĩyo ĩngĩanyumĩrĩire haha ũguo, na ngwĩciria maũndũ mothe matingĩrĩ ũrĩa marĩ. No Ngai nĩ mwega tondũ ona gũthiĩte ũguo no twahotire gũkiuma hau, na to ĩmwe mahũrire ĩyo ya mwena wakwa, mweco makĩhũra ĩngĩ ya mwena wa ndereba, no ithimĩtwo ta ĩratonya harĩa njikaraga, na magĩcoka makĩhũra rithathi kũgũrũ kwa ngari na hau gwa thutha mwena wa right. Nĩ gĩko Gatonye kĩaganu kĩũru mũno makĩria, tondũ ĩkorwo tũkinya siasa hau hakũragana na kũhũrana rithathi, ngwĩciria bũrũri witũ ndũkinyĩte handũ. Mũkoretwo moima kanitha ndĩgũthiĩ mwathiaga mũcemanio? Twakorwo tũima kanitha, twenda gũthiĩ Kangari, tũhĩtũkĩire handũ hetagwo Ngoda, na no nginyagia tũngĩhĩtũkĩire hau tondũ nĩyo njĩra nguhĩ nĩgetha tũthiĩ Kangari. No rĩu rĩrĩa mahingire ĩyo, rĩu niĩ ndathiĩ hau ndakĩmoria makĩrega, ngĩgarũrũka na iyo ndaikirio tear gas, magĩcoka makĩhũra rithathi. Na kinya gwa ũmũthĩ Gatonye ndirĩ ndaigua kana ngona andũ acio marĩ hau metĩtwo makarecord statement. Na nĩ andũ ũĩ amwe, na nĩ andũ njũĩ personally, na nĩ andũ kinyagia thigari imwe nĩ ndĩciũĩ personally, amwe nĩ a mũciĩ witũ, na nĩ kĩũndũ Gatonye kĩamakirie mũno. Nĩ mwahetwo mũkana o mbere mũtigakorwo na mũcemanio ũcio hihi kana no gũtharĩkĩrwo mwatharĩkĩirwo? Gũtirĩ mũkana twahetwo no ũmwe,
tondu ndukinindi rutha uthi kanitha Sure. na waima kanitha hari urakihitukira urakora andu gutire mundu wagiu no gukuria ukiaria na andu tacio Okay. tondu gatiba itu nikiugite he freedom of speech na freedom of worship no mundu mau mothe na mwatwarirwo gatonye ni gutuma no gwatumanitwo na niĩ nĩ nyonaga he mũndũ warĩ na bata kunina kĩrĩa itarĩ ndamenya kinya ũmũthĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kana no ũcio hihi ũngĩgunĩka na gũkua gwakwa. Tareke ngũrie mheshimiwa, rĩrĩ ti rĩa mbere atongoria mũng'ethanĩro matharĩkĩirwo, former deputy president anatharĩkĩrwo mathiko, tũkĩona nginya hĩndĩ ĩmwe agĩkorwo nginya kanitha-inĩ, angĩ nĩ ndĩrona magĩkorwo nginya mĩciĩ, nginya igongona rĩa mũciĩ ũkerwo ndũgũkorwo narĩo, makanyitwo amwe magatwarwo magoti-inĩ, maũndũ makoneka mamenya marĩko no marathiĩ na mbere na kũingĩha, na hihi gĩkĩ no kĩanjĩrĩria maũndũ maya magatoka gũkorwo makĩhĩrĩria, mũgwĩka atĩa angĩkorwo maũndũ maya nĩmegũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩrio? Gatonya ngwĩciria wakora atĩ na mbere nĩguo atũrenderio. Okay. Na no ngwĩre personally niĩ ndingĩgũra guoya na ndikagũra guoya ever in my life tondũ nĩ njũĩ atĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ona ũngĩrora kuma hĩndĩ ya Moi tondũ nĩguo gwagĩtuĩkaga nĩ kũũru gũtiahanaga ũrĩa kũhana ũhoro wa kũhũrana rithathi na njĩra ta icio. Tarĩu mũtumia ũyũ wa Naivasha mheshimiwa Jane Kĩhara arahingĩirwo gwake mũciĩ, ndangĩroimire, gũtirĩ mũndũ ũngĩraingĩrire kũu thikũ igĩrĩ, na gĩtũmi nĩ kĩĩ na kĩũria nĩ kĩĩ? Okay. Na hau nĩho ndenda kwĩra thirikari ĩtongoretio nĩ William Ruto ona wĩigĩte ciaca kando tondũ ciaca nĩ goka na ethire, he handũ hakinyaga maica ma mũndũ, ona ti handũ hakinyaga gatonye nĩ hĩndĩ ciothe maica ma mũndũ nĩo manyitaga kĩpaumbere, nĩ tondũ ciaca ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ ya kũragana kana ona irumi. Ciaca yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wathiĩ kwĩra Wanjikũ wa ground ũrĩa we ũngĩka na maũndũ marĩa ũngĩruta, aigũthikĩrĩria sawa, agũthikĩrĩria we ũgathiĩ na mbere na maũndũ maku, ũcio ũngĩgathurwo kana ũngĩgathurwo, ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kuoya ciaca. No ũhoro wa gwĩkĩra mũndũ guoya nĩgetha atĩ mũthenya wa rũciũ ndũkoimĩra hau hatingĩũka wega, ona mũndũ ũcio no atuĩkaga more emboldened kana akagĩa na ũhinya kĩngĩ. Waiga yathimĩtwo mũtwe na ndakĩiguĩte rĩa mũthia erwo nĩ kũgũrũ. Niĩ ona niĩ ndaiguĩte nĩ kũgũrũ na harĩa angĩirio gatonye mũtwe wakwa rĩ hau tio kũgũrũ kwarĩ. No nĩ kĩũndũ kĩmakagia mũno na nĩ kĩũndũ ndamakirio nĩkĩo mũno, and especially given the fact that nĩ njũĩ mũthamaki wa bũrũri William Ruto, I know him. Na ndĩmuoĩ on a personal basis tondũ nĩ mũtu anaikara nake thĩ, nĩ mũtu anaruta wĩra nake, na nĩngũririkana mũthenya akiuga openly we mwenyewe agĩtwĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ Kenya ĩkarũa kana itange thakame nĩ tondũ wa macindano ma ciaca. Tarora gatonye rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna marĩa mekuo, thakame ciana citũ cia Gen Z cikuĩte nyingĩ mũno makĩria, thigari rĩu itukinyĩte handũ igakorwo ciĩna impunity nene mũno makĩria, atĩ ndaramaka ũrĩa areka tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũmũria. Kinya minister wa thirikari we mwenyewe akoiga hũra andũ rithathi. Koguo the back stops na mũnene wa bũrũri. Okay. Na nĩwe William Ruto. Na nĩ ndĩronire US makĩambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo investigation. Yes. Na mũruta maya gatonye no ngwĩre tondũ I have this experience ya maũndũ maya mothe. US marambĩrĩirie investigation ĩyo mona gũkũ gũtirĩ ũndũ kũrathiĩ na mbere ũndũ wa investigation. Okay. Na hihi I'm sure icio nĩ tũgũkĩario kahora kahora. Okay. Tondũ actually nĩ tũgũka hau tareke hĩndĩ ĩno ya Murang'a nĩ tuonire kwĩna njagiri ici ciretwo guns bado no ciarĩ tharĩko-inĩ ĩyo. Kĩũndũ gĩkĩ kĩrekĩka o thikũ nyinyi kuma ningĩ tuona guns iria cionekaga kaitarorio nĩ borithi igĩka hathara na gũcina mabiacara ma andũ acio kĩa Mount Kenya. Hihi gaka nĩ kaũndũ karakĩeheria nganja ũhoro wa arĩa marahũthĩra guns, no nĩ kũrĩ andũ mena guoya atĩ guns ici nĩ ikahũthĩka hihi 2027 nĩ getha andũ matikanahote gũgĩikia kura na njĩra ĩrĩa mangĩenda gũkorwo magĩikia kura nayo. Mwena wa wasiwasi ta ũcio? It is possible. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩngĩhotekeka tondũ mũthenya wa gũikia kura kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwarehwo andũ a kũrũa mbara, hihi mũndũ ũkumĩra gae kumĩra
uguo niguo hihi aria maramenya matire na support thĩinĩ wa kĩrĩa mangĩenda. No na nĩ nguga atĩrĩrĩ, bara ĩno ti njerũ na ti ya mbere, tondũ nĩ ũkũririkana mau yarĩ okuo twamecindire, na mau nĩ ũririkanaga yarĩ na andũ aingĩ tofauti, yarĩ na andũ metagwo Komerera, ririkana ũcio nĩ mwene Komerera nĩ ya matamenyekaga kũrĩa marĩ, matirĩ haha na matirĩ harĩa, matirĩ thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo ya mũthũngũ, na matirĩ mwena wa mau maikaraga hau rũriri-inĩ, mona thirikari mona mau nĩ mathiĩ mbere magathiĩ mwena ũcio, mona mũthũngũ nĩ yathiĩ mbere magathiĩ, koguo maikaraga hau matiarĩ kũrĩa marĩ. Kĩo metagwo Komerera nĩ gũkomerera, na nĩ ingĩ mũno ona kila pahali wako Komerera na atongoria mũno Komerera o nginya ũmũthĩ tondũ mũndũ ikaraga harĩa ageterera iguo kana ũguo rĩ, iyo nĩ Komerera. Nĩyo ũcio ti mũndũ gwĩteithia. Na harĩa angĩ metagwo Tukonia nĩo marĩ acukane, acio marĩ mwena wa mũthũngũ piu, acio rũngĩ marutire kũu, na no ũkũmona mekuo kinya ũmũthĩ atongoria acio me mwena ũrĩa wa kũhinyĩrĩria mũingĩ witũ Mũgĩkũyũ. Kũrĩ angĩ o kũu metagwo Kunda Ngũtũme, Kunda Ngũtũme marĩ spies, andũ arĩa mwĩ hamwe mũgathiĩ hamwe. Tarĩu ona kĩama gitũ gĩa DCP Kunda Ngũtũme tũingĩ mũno, ũkona mwĩ hamwe no mwarĩkia mũcemanio no ũratwara riboti, ĩyo ĩtagwo spy. Mũico rĩ otho wakĩrĩ angĩ igĩrĩ metagwo Ngati nayo nĩ home guard. Nacio Ngati rĩ nĩ ta thigari iria ciarĩ citũ Gĩkũyũ, na nĩcio ciahũthagĩrwo nĩgetha mahũre o Gĩkũyũ gĩkĩao, o ta acio rĩu matũraga na rithathi rĩ amwe nĩ Gĩkũyũ na mahũra Gĩkũyũ kĩa rĩu, ũguo nĩguo kwahanaga. No Gatonye nĩ ngora gũkwĩra atĩrĩrĩ, resolve ya Mũgĩkũyũ and especially anake aya nini na airĩtu anini metagwo Gen Z, na he foundation nĩ Gatonye yekĩrirwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ, na nĩyo ĩhete Gen Z hinya mũingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Na foundation ĩyo yekĩrirwo Mwai wa Kĩbakĩ nĩ ũkũririkana Gatonye hĩndĩ itũ nĩ twahũragwo iboko mũno nĩ arimũ, etagwo corporal punishment. Rĩrĩa Kĩbakĩ ũkĩreka iga ũhoro wa corporal punishment nĩeka atĩa, twahũragwo iboko nĩgetha twĩkĩrwo guoya thĩinĩ witũ, na ũguo nĩguo mũthũngũ atũtigĩire. Ũngĩthiĩ kwa gũtirĩ mũndũ ũhũragwo, na nĩ twekĩrirwo guoya. Kũrwo Gen Z aya nĩ mahũragwo iboko, ũmũthĩ matingĩaragia, no tondũ matiahũrwo iboko o matiiguane nĩkĩ. So president oigire nĩ kũrerwo mareretwo gũtirĩ handũ mareretwo ũru. Gen Z ũrĩa mekĩtwo mareretwo ũrĩa bũrũri wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrera ciana ciao, tondũ warora mũndũ ahũrĩtwo rĩ ekĩragwo guoya, nĩ mind game, ekĩragwo guoya rĩu agũtũra na guoya ũcio throughout his life. No kũhũrwo harĩa mũnini rĩ, tondũ rĩkĩo mũtĩ wĩkagwo atĩa mũnini, no angĩakũrwo haha ndakorwo na guoya, kuo nakora rĩ akaiga atĩrĩ hau ti hega, hatarĩ hega ti he, na Gen Z acio nĩo maroka gũcĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. No agweta ũhoro wa bũrũri wa Amerika nĩ me rutĩte mĩkana ya maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ mũraũnyita mbaru? Andũ aingĩ makoiga kũnyita mbaru hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya ũramũrĩkwo na njĩra ĩtagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩmabũrũri nĩ kaũndũ karonanio na inyuĩ mũtiendete bũrũri wanyu. Niĩ ndingĩtĩkĩra na njĩra ĩyo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, thirikari ĩno ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, angĩkorwo nĩyo ĩranyitana na ekinaĩ kana goons icio rĩ, nĩ kuga thirikari onayo ĩna criminality kana ĩna ũkora ĩreka, na tũtingĩ expect thirikari ĩrĩa ĩrarehe maũndũ maya ĩcoke ĩtuĩke nĩyo ĩkũ-investigate iyo yenyewe na andũ arĩa itũmĩte marute wĩra ũcio. Gũcina nyũmba, nĩ nyũmba cigĩcinwo, macinaga ya Mũgĩkũyũ makarũĩra ya mũndũ ũngĩ na mũndũ ũngĩ, makora ya Mũgĩkũyũ ũngĩ magacina. Iyo clearly nĩ kaũndũ kaikarĩtwo thĩ na kabangwo wega. Koguo angĩkorwo nĩo mekaga ũguo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mangĩcoka me investigate, na nĩkĩo Americans marokire
kuga nĩ tũrona wa kwathi na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na to ũhoro tu wa mbara ici tondũ investigation ĩyo ya Amerika nĩ nyamu nene ĩno ũhoro wa nyamu ĩno wa RSF ĩno ya Sudan tuĩka atĩ nĩ wamuonia ha KICC agĩkorwo nĩ magĩkire ũguo rĩ thĩna ũkĩrĩa andũ eka investigation ĩkwo tondũ matingĩgĩkana nĩguo kwahanaga agĩkorwo ciana citũ cia Gen Z ya Masai na arĩa angĩ othe nĩ moragirwo na moragirwo na ndathi cia thigari rĩ nĩ thigari cigana ũmũthĩ tũiguĩte ituĩkĩte nĩ inyitĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ mau nĩkĩo amaroka na no kĩoronire gwatuĩka atĩ nĩ gũthondekwo kamĩtĩ ya gwĩka kĩndũ gĩtagwo compensation tondũ compensation kamĩtĩ ĩno ndĩnoka mbere ya Amerika kuga atĩ nĩ magwĩka investigation ĩrokire wona maigua Amerika nĩ marenda gwĩka investigation nĩgetha mangĩkorio nĩkĩ mwekire rĩ moige nĩ tũrekire investigation tuone arĩa makũrĩhwo compensation nĩgetha rĩu ũhoro ũcio ũhane ta wa komererio no getonyeke ngũrie atĩrĩrĩ muoyo nĩ muoyo ũrĩkũ ũcio ũiganie mbeca nĩ mbeca cigana ciigane muoyo tondũ angĩkorwo gwatuĩka kĩndũ kĩrĩa gĩkwo nĩ compensation rĩ yani gatonye no njuke njũrage mwana waku njoke ngwĩre tũikare thĩ ngũrĩhe tondũ ndamũraga tota gũthiĩ harĩa mũtumia-inĩ ũrĩa wendagia nyanya ũgakinyanga nyanya yake ũgacoka mũrĩ nĩ mbeca cigana ngũrĩhe kĩu nĩ gĩconoko mbere nĩ mũranyita mbaru itua rĩu rĩa Amerika niĩ personally ndanyita mbaru tondũ nĩ kĩndũ gĩtagwo justice o harĩa riuma rĩ nĩyo yendekanĩte tareke ngũrie mheshimiwa hĩndĩ Amerika mangĩũka meherie ngwatanĩro yao na bũrũri wa Kenya harĩ o maũndũ ma kũhotoma ma kĩũgitĩri ũcenjania wa intelligence iria ikoragwo nĩ cia bata mũno maũndũ ma kũhũrana na terrorism mũtikuona na mũkinyitaga mbaru kĩũndũ gĩkĩ nĩgetha thirikari ĩnyitũkio na maũndũ marĩa matathiĩte wega mũtirona kĩũndũ gĩkĩ no gĩgũcoka kũhutia tarĩu nĩũkuona kĩũndũ gĩkĩ gatonye ti kĩũndũ ka kĩndũ kĩmwe nĩ maũndũ maingĩ tarĩu nĩũkuona ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ID nĩ kũratuĩka na kũrĩa Somali kwĩna andũ maraheo ID kana nĩgetha makoya kura nĩgetha magatuĩka agũikia kura ona gũtuĩka ti Kenya agĩkorwo Amerika nĩ inyitĩte ũhoro ũcio rĩ na agĩkorwo ũcio nĩ ũhoro wa marĩ gatonye rĩ nĩ kuga kinyagia aya metagwo Al-Shabaab na arĩa angĩ othe rĩ no mathiĩ kũu na moe ibandĩ cia Kenya na moke gũkũ na matuĩke nĩ matuĩka a Kenya ana mahote kinya kuoya kinya kĩndũ gĩtagwo visa cia gũthiĩ US na kũrĩa kũngĩ guothe na mathiĩ makorage nakuo iyo nĩkĩo kĩratũma Amerika mende gũkinyĩra ũhoro ũyũ na angĩkorwo ithuĩ kweri arĩa maroiga atĩ investigation ndĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ Amerika atĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri witũ rĩ magĩrĩirwo nĩ kũrũgamia maũndũ mau marĩa mangĩtũma mũthenya wa rũciũ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo terrorism thĩinĩ wa Kenya na nja ya Kenya compensation ĩno wari ũhoro wayo nĩma gũtirĩ kĩndũ kĩmuoyo ũngĩgũrwo na mbia hau no waria ma no kwagĩrĩirwo gwĩkwo atĩa tondũ andũ nĩ makĩũragirwo maũndũ merĩ gatonye no nginyagia ũhoro ũcio wa kũragana wambe ũkinye mũico even before gwĩciria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo atĩ compensation tondũ wa compensate ũmũthĩ na no ũreka ũguo rĩ ũgũtũrwo compensataga ko kĩndũ kĩa mbere no nginya twambe tũkinye kĩ ũhoro ũcio ũkinye mũico na gũkinya mũico rĩ nĩ andũ arĩa othe manoragana arĩ moĩkaine na thirikari ĩgo kũraihu nĩ ũĩ andũ acio othe nĩ maikio ngono atongoria a rũhonge rwa borithi arĩa othe mahucikire na ũhoro ũcio rĩ nĩ mabe maikio ngono nĩgetha mũkenya amenye atĩ thirikari nĩ yatuĩka serious atĩ gũthiĩ na mbere gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo abductions gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo kũragana na nĩ macoka raini harĩa kwagĩrĩire thĩinĩ ya Kenya hau rĩ no twĩcirie ũhoro wa compensation ya andũ aya ona gũtuĩka mĩo ndĩngĩcoka I think that would be the best way mũtongoria wa kĩama kĩanyu kĩa DCP ekũrĩa Amerika nĩ akoretwo akĩaria na Kenya kũu nĩ akoretwo agĩtuĩkania bũrũri-inĩ ũcio ndĩ aratwĩrire nĩ arĩtie na atongoria maigana ona bũrũri wa Amerika tũtikĩrĩ na wĩra wa ũhoro ũcio
no ndiraiguire tondu ni aritie maundu maya mamwe turaria gugicoka gutuika ati ni abatie gukorwo akinyitwo agicoka bururi-ini hindi iria gucoka mwamukirite atia riboti tena ngwire gatonye tondu maundu maya tukire okuntu tugiugua ora guthia na mbere thina munene wina thirikari ino ni kihura githuri na thina ucio uroka na njira ya kuga ati wewe ko tugiko na ni ukuririkana kinya hindi ya Genzi makiambiriria last year iria mambirie mirurungano guku munene wa bururi athire TV ni nake hana ta mararia urukumaru makihura githuri ucio niguo thina witu wa bururi wa Kenya ni no nyende kuria thirikari mangenda kunyita Gachagua they are free no mamenya implications ya kunyita Gachagua ni very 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 high. It will cost the government na nego cost thirikari ino just support. Okay. Andu gutiri mundu utagionaga uria kurathi na mbere unginyita mundu ta Gachagua ni kuga uhoro wa manajire riku no toy andu RSF mari ha KICC Gachagua gutiri mundu ta mundi gatonye no toy ni uhoro wa ma ciana citu cia Gen Z ni cioragirwo gutiri mundu tonire no toy ati ifade ni iraheanwo North Eastern na iraheo Somalia tha moke maikie kura gutiri mundu toy koguo waria uhoro wa ma unyitu ai koko ri uhoro wa munyitu ri ni sawa nyitu ona nginyitu ri ni kwa gutwarwo itozero mwena wira uhoro wa ifade kuheanwo kuri non Kenyans muhaka-ini nyamu icio thigi turagathitie na TV ciothe cikuru ndeigua muthenya ungikinya Ethiopia muhaka ntawahingũrirwo mundu wothe no kuingira na akaheo kibande na riu akaheo kibande ni ukio the next action ni kuheo kura netho waituika muikio wa kura koguo mari maundu mara as a country twauko tukirora na gatonye kegwire tugia kumarora wega kana tugi ati tumathike in the sad bururi wa Kenya wahota wakana mwaki na wakana mwaki wakanagira kila mtu nikio ngenda kuria aria marahusika na uhoro ucio it is not late tutichereirwo William Ruto amenye tutichereirwo no acokie roi mukaro twathane na njira ya katiba tweterere githurano Akenya makiigana makumuthura ri iyo ni decision yake Akenya makamoti kumuthura ri agitikira uria ari angimetikirire amacindagwo koguo ni no njuge ati the best route kwa thina mbere ni kunyita gucokia roi mukaro tucokie bururi thiini wa haria wagereirwo kuma umuthi kwage gukorwo na kindu gitagwo abductions kuragana kugia andu micemanio na maundu mau mangi mothe ni kuri andu marona kana mena mareciria mung'ethaniro kuma hindi iria mutongoria wa kiama kianyu kia DCP athire America nta mung'ethaniro wagite mayo kidogo nita Mheshimiwa Gachagua ariwe mutongoria kinyi wa mung'ethaniro nitawe hotaga gwika maundu maria atongoria yangi mung'ethaniro matahotaga gwika ni muraigua kahe kaundu takau kage mayo mathire tondu mwe kuma hindi iria Gachagua thie tutie twona magika mucemanio-ini we lakini tuge Gachagua niwe mutongoria wa kirima haria turi muthenya wa umuthi kuringana na uria kuhana ground na ni makuma riria athire hena ka gaikuru kanini no tikuga ati ni githirite na gitumi we gatonye ni uwi riria itha wa nyumba atari muciu atari kuo ri he maundu himatangigithie makona strength iria iguna ukorwo ikuo iria tariria ekuo no gutiri handu hathukanite ona hanini na munene agucoka no na kiria kina bata muno makiria gatonye ni kumenya ati mung'ethaniro to Gachagua wika mung'ethaniro twina Kalonzo Musyoka twina Matiang'i twina Natembeya twina Wamarwa na aria angi othe mekuo na andu acio ni maragia na no mararia na andu acio ni njui ni maikarite thi ni handu ndi na makaiga makaruta mundu na makaiguana ore ukoima niwe ugasupport ne ayagi actually how ne to guka orori
no niguo uguo agweta marito macio ni marakigwetwo no how come mheshimiwa kuma Gachagua athie US aya amwe tutie turona mageka micemanio teria marekaga mbere ya Gachagua guthie no haria uroiga metha-ini ni marenda magitarwo hindi ria andu raina apira gitarwo gwiciria makoneka kari andu tu guikara hihi na gugieterera gwiciria ria Gachagua thire ri ona Matiang'i ari ona kuu tondu nyikana macamaria na Matiang'i ona kuu America amukorire baadaye amukorire na kuu Gachagua bia guthie mbere nake Kalonzo I think he had kwa West Africa so gwiciria ndigucokia njuge uhoro wa hihi Kalonzo kana Matiang'i kana Ntembea uria mareka but ni njui they are committed to the cause na ningi gatonyora turi oraihu miaka ino no araihu ti ati no muthenya turithia handu hariku no nginya tukona mubango pole haya toke riu hau agweta ha mung'ethaniro ndiraigua mwena tofara mwena tuguzanio chini ya maji ni haria murageria kuhitha ni ta kuri na njatukano itari iroimuka biũ no kwina kamwaki karethegea aca agikorwo hen mundu eci hena kamwaki karethegea ri nonga kararehwo ni thirikari tondu thirikari no yende muno makiria andu aya makoroma tari hamwe but as far as I'm concerned acio macemanagia na maiguanite gutire na thigi na ningi he maundu matangiuma na nja ithaa riri gatonya no nginyagia nyumba nini iciraga utuku na riu haria turi muthenya wa umuthi gi thirikari twi nyumba nini na no nginya tucire utuku na no nginyagia tukinya turute maundu mo tondu kuruta maundu mothe ni twakimenye kwa turabanga koguo ngwiciria mibango no iguthi na mbere na wona munene witu acoka Gachagua wa DCP na acio angi othe tukamunyita tamuraki pale yapo takuje tumkaribishe na tuikare thi na atuhe mwelekeo pamoja na acio angi oiga he handu wari giikaro na makiigwanira ni makaruta mundu umwe hau we maucio mothe me hau tuikarete othe ri mukiuga mundu uyu tondu Gatonyi uyu atiriraga muno umuthi Rigathi wa Gachagua ngiuga arugame president Kalonzo nake oige nake no akurugama president Wamarwa na acio angi marugame iyo ni kuga ati tukaringwo na njugu memwe hindi ya githurano ya 27 na nikio turagutiga kiugo united opposition tondu thiini wa kiama kimwe kiahota kuremwo hihi ni gukinya handu hariku no a united opposition icho kirute mundu mwe na maiguanite mari othe ri hau niho tungihota gucinda thirikari ino na Gatonyi andu hihi andu maigunuka makiunderstand wega muno tondu tutige kurora bururi uyu riu na kiukabira ati tuge haha ni Gikuyu haha ni Ikamba haha ni Kalenjin haha ni Baruya ati magathi mwena ucio yes ni gwakorwo na support ka muthemba ucio no he constituency nginene muno Gatonyi iria ngoro yao muthenya wa umuthi irakarite muno ni undu wa maundu maria mathi na mbere thiini wa bũrũri wa Kenya anake na airitu aya metagwo Gen Z acio Gatonyi kengwire matiũĩ ukabira nĩ kĩ na nĩguo gũkwĩraga harĩa matirĩ na guoya na no kuma harĩa kĩambĩrĩria constituency ya Gen Z yothe rĩ ndirona magĩthiĩ thirikari-inĩ under all circumstances nĩ tondũ ũrĩa magĩtwo nĩ thirikari ĩrĩkũ koguo acio othe magathi mwena wa opposition kũrĩa thirikari itagakorwo na acio othe makorwo marĩ andũ aingĩ mũno tondũ ũraria ũhoro wa kinyagia andũ akuma kũrĩa Nyanza andũ akuma Western Mount Kenya everywhere andũ aya nini na andũ acio they will account for about more than a third ya kura iria igaikio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gachagua mheshimiwa nĩoigĩte na tĩrĩmwe nĩagwetangĩte nĩoigĩte we nĩakenda gũkorwo arĩ ũmwe thĩinĩ wa mũng'ethanĩro arĩa mangĩkorwo magĩetha gĩtĩ kĩa president. Gaka nĩ kaũndũ mwĩta kĩama kĩa DCP mũreciria nĩ kaũndũ possible kana no rũgweto? Reke tuge atĩrĩrĩ o kĩama nĩ gĩkoragwo na vision yakĩo na rĩu kĩama gitũ kĩa DCP party leader witũ nĩ Rigathi wa Gachagua
na ndangĩgĩkirwo ũguo agĩkorwo na vision yake ya future. Okay. Na nĩkĩo twaigire ciama icio ciothe ciendie no Gachagua kuga atĩ nĩ atuĩka presidential candidate, no ũndũ ũmwe na kuga Kalonzo nake nĩ anatuĩka candidate na Matiang'i othe gũtirĩ tarenda kĩ na hau nĩ tũraiga othe menda-rĩ eventually ona makĩendaga rĩ no mũgeka atĩa. Sure. Koguo hatirĩ ũru kuga atĩ nĩ ũkũrũgama president. Kalonzo nĩ akuga nĩ igaga, Matiang'i nĩ igaga, Gachagua nĩ igaga, anybody will say. Ona Karua nĩ igaga, ona kinya Justin Bieber, I don't know can you can be kuona ndaiguĩte akiuga nĩ igaga, but we don't know. No hĩndĩ hakinya rĩ at the end of the day rĩ acio othe maraiga ũguo rĩ tio maikara thĩ gwĩtĩkanĩria kũrĩ andũ meciria strategically gũtingĩkorwo wĩ mũbango mwega Mount Kenya gũkorwo na presidential candidate. Niĩ ndiroraga maũndũ na mũthemba ũcio tondũ ona hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta rĩ atuĩkire president rĩ gwatuĩkaga Moi ndagĩtuĩka president rĩngĩ nĩ ũririkanaga gĩtuĩka no niĩ ndingĩenda kũrora na njĩra ĩyo na nĩ ngwenda kwĩra all of them Kalonzo, Gachagua, Karua, acio othe matikaige interest yao mbere ya mũingĩ mbere ya Kenya tondũ ũmũthĩ ũyũ angĩuga nĩ akũrũgama kĩa hinya rĩu ekĩra interest yake mbere ya bũrũri wa Kenya na hau niho ndĩrakwĩra nĩ njiguĩte makiuga their interest ĩgakorwo secondary. Interest ya Kenya nĩyo ĩkanyita kĩbaũ mbere. Na ngwĩciria ĩyo nĩyo njĩra twagĩrĩirwo kũgera. President wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta nĩ onanĩtie nĩ arenda gũcokereria kĩama kĩa Jubilee. Nĩ anarĩ na mũcemanio kiumia gĩthiru na aroiga he mĩbango ĩho ĩgũkorwo ĩgĩkwo nĩgetha kĩama gĩkĩ gĩcokie riri wa tene na hinya wa tene. Mwĩta DCP especially considering atĩ kĩama kĩa Jubilee gũtirĩ kĩama gĩtarĩ mũciĩ wakĩo na gĩkĩ kĩama national nĩ kĩama kĩmĩrimĩrikĩru mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ndeto ĩyo mũrona gũgũthiĩ atĩa? Nĩ mũrona ka ĩgũrehe thigithigi? Aca hatirĩ thĩna, sioni shida tondũ wa rĩrĩ Jubilee ĩna rights ya kũingĩra harĩa yothe ĩkwenda kũingĩra. Na kĩũria kĩu nĩ kĩega no reke ndĩgĩcokie na maũndũ mahanĩkĩte hau gatene hanini. Nĩ ũkũririkana thirikari ya Mwai wa Kibaki twarĩ na kĩama gĩtagwo PNU. Na PNU nĩyo yarĩ thirikari-inĩ, nĩyo yetagwo the party in power. Yes. No PNU Jubilee rĩrĩa yokire no yarũgamirie andũ. Na yarũgamia andũ nĩ mũnio gwathire. NARC yarĩ hau kabere na rĩu Martha Karua nĩ watigwo na Kenya no nĩ agĩcenjirie rĩtwa PLP no kũndekire wa gwathire. Niĩ kuma history yako ũrĩa nyonaga kĩama kĩngĩrĩa kĩoe presidency na mũthamaki ũrĩa warũgamĩte na kĩama kĩu akorwo nĩ arĩkia tamu yake gũkaga kĩama kĩngĩ kuringana na ũrĩa nyonete the past. Ũrarora na kũringana history ya ciama. Koguo ũrĩa ndĩrona mũthenya wa ũmũthĩ rĩ gatonyana nĩ kwaria ũhoro wa marĩ kĩama kĩrĩa kĩna andũ thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ DCP. Na tũtikuga atĩ gĩngĩ gĩtigoke tondũ na Jubilee ĩkĩrĩ kuo na PNU ĩrĩ okuo na icio ingĩ ciothe cirĩ okuo. No ndĩkĩmũrie nĩ hakinya handũ andũ maiguane nĩgetha tũhakikice atĩ tũtinathiĩ njĩra ĩrĩa ĩgũtũma tũgacindwo nĩ William Ruto. Ngwatanĩro ya DCP na Jubilee ihana atĩa from where you sit? Niĩ nĩ njũĩ Jubilee na DCP nĩ marangagia ona he hĩndĩ kwaragio na no ũthia na mbere na kwario ndirĩ hau mĩario-inĩ ĩyo niĩ personally. No nĩ njũĩ he mĩario ũthiaga na mbere. Koguo no tũgweterera tuone mĩario ĩgũkinya nako. Gũtirĩ na gũtirĩ na hostility. Na gũtirĩ kĩama gĩkĩenda gũkuo ũguo. Koguo ngwĩciria hihi Jubilee no makĩgeria gũikia thari. Hatirĩ thĩna wa gũikia thari no sawa na ti gũikia thari na njĩra njũru tondũ nĩ hakinyaga handũ no nginyagia
relevance yaku ikoro handu ariku no ni guikia maitho wega kono ndare Jubilee no ndimerire no meke wega magitikira kunyitana na kiama kiria kina andu thiini wa kirima gitagwo DCP ndukona kiundu kiu mheshimiwa nikio kiratuma mwiro mwita DCP murenda gucokia kiria kiretwo dictatorship ya kiama kimwe gicigo-ini kia Mount Kenya to ni mwiritwo guo muno muratwika ni mwenda gukomereria ciama iria ingi musitindike mukorwo ni kiama kimwe tu kiroiga Mount Kenya no kiama umaarufu wa kiama ri dictatorship ya kiama kimwe umaarufu wa kiama ri umaga support ni ya andu aria me ground aikorwo andu a ground makona DCP tio njega tio makiuga mona ni Jubilee no makoiga mona ni kiama kingi ODM no makoiga but kindu kiria kina bata muno makiria ni ati mugiku ni kitie maitho nakona hatikiria turi muthenya wa muthi kiama kiria twoyu nuko tukinyitana turi othe hamwe tuingire ni DCP nigetha tuhe kiama kiu hinya makanyitana na ciama ingi iria igakorwo ikiroira kinyagia o presidency nigetha tungiganyita o presidency ri tutikanagere gacira karia twagerire hindi ya 2022 nyukurika 2022 gatonye andu maingirire kiama gitagwo UDA ugo tukimeraga kwina thina na maingira ku UDA mathirio hiki na ngari ya muhikania no makinya ruiri maikuru mai ngari yakwa riu andu cio matura maguru na nikio turoiga he bata tukorwo na ngari itu thiini wa kirima na ngari yo niyo rega niyo DCP na ngari yo niyo DCP ndigikorwo I mean anyway tukinyendete no former president Uhuru Kenyatta ni mundu wikirugamo national na mundu wigwitwo muno gicigo-ini kia Mount Kenya mureciria within the opposition Uhuru Kenyatta guko agithaka ruru iriku dio tututiaritie horo ucio nake but in your view in my view ni ruru iriku in my view no ndimutare na ndimwire is my friend na yuge Uhuru wa Kenyatta aria kinyite kiwango kinene riu gukira horo wa regional politics tondu atuire president wa bũrũri wa Kenya miaka iko na hagikorwo hari wega agituika ona akenia tuonia njira akanyita mundu tawo Kalonzo Musyoka akanyita mundu tawo Matiang'i akanyita mundu tawo Martha Karua akanyita mundu tawo Rigathi wa Gachagua na kiama gĩa DCP mare hamwe waunganishe pamoja ri hau niho tukahota kuhura thirikari ino ikuo na tucinde William Ruto tondu andu tiakenu okay ni kwali na muhu ati Fred Matiang'i hota kana korwo presidential candidate wa Jubilee mukioneka mwita DCP kaundu kau kai mutara kaiukia what's the position ni hakwa personally gogituika ni Matiang'i watuika na there's nothing wrong with mundu wothe gutuika no kugituika ni Matiang'i watuika na tuika na kiama o kiria gioka nakio ndiuka na Jubilee kana kira oka nakio hudikiwe ni kuga kiama kiu bado tigitu tondu no tuthio gacira kau gatwiritu no tuthio tutiwo ruirigi tondu sarau kego he example Matiang'i agithi oye kiama gitagwo ABC okay na igi kunikio kiama giake aroka nakio ri na ithuĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ tũke tũtengerete kũu rĩ twa make mistake ũrĩa twamĩkire kũingĩra UDA tũtarĩ na ngari itũ twathiĩ kũu twĩna ngari itũ so kiama gĩtuĩkaga party leader ni horo wa party leader niwe decision makers okay all right na rĩu timu yake rĩa makĩnayo hau koguo ũrĩa UDA yekire andũ a kĩrĩma rĩ it is possible koguo icio nicio turaiga no nginyagia tukorwo na checks and balances nigetha muthenya wa rucio tutigakona mutongoria uratwira umai haha muthi tugukona mutongoria rucio onako tithio twina gite kia president uratuhe gitio to ni amenya twi united turi othe agiturehethira ti mundu umwe kuma tuguthi turio okay na ndagitika ni taurendekithia ciama itige gukorwo ciina appeal national
cikorwo ciĩna mũthingi ũcio wa gĩcigo na gĩkabira. Andũ aingĩ makoretwo makiuga icio nĩcio siasa iria itũtũrĩtie na thĩna. Reke ngurie atĩrĩrĩ, na thĩna witũ nĩ burying our head in the sand, kĩogo na kwĩhitha. Kĩama kĩa UDA gĩthurano kĩrĩa gĩathirire rĩ, nĩkĩo gĩathurirwo mũno, gĩathurirwo Mount Kenya na Rift Valley. Nĩkĩ? That's that question. President imĩte kũ? Deputy wake? Haya, kĩama kĩa UDA mũtono ya kĩrũgamaga Azimio rĩ, nĩkĩo ahirwo kura mũno kwao. So we must face facts the way they are. Uguo nĩguo Kenya ihana. Na kinya gĩrĩa tũkagĩa na Gen Z president, na nĩ magoka one day, kegwĩre ũkabira hau nĩho gathirĩra, tondũ acio matirĩ ũkabira. No, as long as we speak today, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akiuga atĩ gũtirĩ na ũkabira, tũtigakorwo na ciama atĩ cironania tarĩ ũkabira. To support base ya kĩama yambagĩrĩria mũciĩ kwa mũndũ. Koguo niĩ ndirona any issue ya kuga atĩ angĩkorwo nĩ Mount Kenya na Mount Kenya maria kĩmwe na mena kĩama kĩao, there is nothing wrong with that. Kwa Rift Valley mena kĩama kĩao, hakuna shida na hiyo maneno. Besides Gatonyeke ngurie atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyonete scheme irahana ta ĩrĩa yarĩ ya 2007 ya 41 against 1. Sure. Scheme ĩyo irakĩrehwo nĩkĩ, na mũndũ ũcio arahe scheme ĩyo amĩrehe nĩkĩ, na mũno ũngĩ arathia kũiga atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ciama cia ũkabira kana ciama ironeka ta ina misingi ya ũkabira ciagĩrĩirwo cia national. Nĩkĩ kĩratũma ũmũthĩ andũ aitũ mabutwo wĩra no andũ angĩ marekĩrwo, gũtirĩ mũndũ warĩa ndeto icio. Koguo niĩ hena scheme ndĩrona ĩrarehe tarĩ Gĩkũyũ kĩenda kũhũrithanio na ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe. Na nĩkĩo woiguire hashtag kokire mũthenya ũngĩ mũndũ akiuga etagwo Njũgũna, etagwo Maina, etagwo Nĩwangania, tondũ andũ angĩ nĩ monire ũrĩa tũrekwo na makĩaũkanio nĩ ũhoro ũcio. Koguo hau ngwĩciria no nginyagia twĩcirie kerĩ, na mũndũ ambe no ndemenaga wĩyende na wĩbange nĩgetha mũthenya wa rũciũ ũhote kũiguĩka. Ndeto ĩno yanyu ya mũng'ethanĩro nĩ kũrĩ andũ ndĩraigua maragucio, ona amwe ndĩraigua nĩ marerĩrwo ndĩraigua nĩ marerĩrwo tũturwa. It's possible. It's possible. Nĩ ũrona ona mũkĩendaga gũkorwo mwĩ hamwe, kaĩ mũkũrĩkia thabarĩ ĩno hamwe. Bara ĩno ndũĩ thirikari ĩna indo cia gũkĩheana. Bara ĩno Gatonye rĩ, nĩ ĩkorwo na njĩra nyingĩ mũno, na nĩma thirikari kĩna mbeca, no nĩ ngwenda kwĩra andũ a mũng'ethanĩro, mũndũ wothe ũreiguĩka atĩ no agũrwo amenye ũcio nĩ kwendia arendia Kenya yake. Angĩkorwo twĩna thĩna twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ, anake aitũ gũkua kũragwo ovyo ovyo, ngari cikahũrwo tharitarĩ, wona ngari maũndũ mau mothe, na he mũndũ ũreciria atĩ no agũrwo, ũcio ti mũndũ wĩna fikra ya nchi ya Kenya. Fikra nĩ ciake binafsi, no ũcio ndagĩrĩirwo nĩ kũhe hakuhĩ na ũtongoria ona hanini. No gũkĩrĩ propaganda ithiaga, tondũ ndaiguaga makiuga ũhoro wa andũ wa opposition atĩ nĩ marenda kũgũra hamwe. Ndaiguaga nyamũ cikandĩkwo ngathĩti-inĩ na imwe ikandĩkwo social media, mũrata witũ wĩtagwo Kalonzo Musyoka atĩ maramwetha mũno na hinya mũno. Actually ĩyo nayo ndĩkoretwo ĩthiri, amwe me thirikari-inĩ marĩtie publicly. Very true. Yes. Rĩu rĩ, Gatonyeke ngwĩre, na rĩu kengwĩre ũhoro cararũku. Thirikari ĩno nĩ ikĩtie maitho ĩkamenya na ĩkona atĩ mangĩhota kũnyita Kalonzo Musyoka nĩ magayũkania opposition. Kĩndũ gũkĩra united opposition magayũkania. Na maramwetha ũtukũ na mũthenya, makĩrehe propaganda ciothe na kadhalika. No Kalonzo nĩ aregete biũ. Na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno, nĩ rafiki yangu Kalonzo sana, na ndĩmũcokerie ngatho, ndĩmwĩre akinyire hau akinyire, nĩ tondũ mũthenya wa rũciũ niwe ũkoneka ta ũrĩa we wahonokia bũrũri wa Kenya. To Kalonzo ũmũthĩ angĩthiĩ thirikari-inĩ gũtigũkorwo gũkoragwo ũguo mũno, tondũ opposition no tũdentwo mũno makĩria, tondũ kũrakĩrĩra nyingĩ mũno mwena wa gwake.
na thirikari nayo ndirakoma nigetha hakice ni athie kundu kuriku kinya mau kana ma propaganda na maito mau uguo no kuringana na haria tukinyite na Kalonzo ni mundu njui na ni twaritie nake ni igite clearly we ndangĩnyitana na thirikari aria mararuta mitugo iria mararuta mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩraigua reterwo nginya gĩtĩ kĩa running mate in case no akĩrania. You see, rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ hihi tũrathiĩ gwĩka maũndũ kũringana na maũndũ maitũ binafsi kana tũrenda Kenya yagĩre? Angĩkorwo tũrenda Kenya yagĩre rĩ, arĩa mekũrĩa matige gwĩta andũ angĩ, matige gwĩta andũ atĩ kuga atĩ we ũka tũkũgũre, tondũ kũgũrwo teknĩka mũndũ ũkakao makĩgũrwo na ĩyo ti siasa njega. No ni haria ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Kalonzo nĩ aregete na akaiga oiga nĩ akwĩrĩte ndangĩtĩkĩra ndagĩtĩkĩra ũhoro ũcio and I'm confident gũtirĩ kaũndũ Kalonzo arathi. Kalonzo atakuwa na opposition yetu. Yes. Opposition nĩrerwo nĩ agendaless atĩ kĩndũ kĩrĩa mwĩna kĩo no kwenda kũruta president gũtirĩ ũndũ ũngĩmuga gatiga one term. Atirĩ gatonye he maũndũ mangĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri na gũgĩtuĩka atĩ rĩu tondũ ndaiguire makiuga atĩ gũtirĩ na agenda kadhalika wathiĩ waikũrũkire. No agenda tio most important thing at this time tondũ ona gũtirĩ gwagĩkinya handũ atĩ manifesto ya ũrĩa ũkũrũgama na opposition nĩ ũkĩte. Tondũ no nginya opposition ĩbange. Gũtirĩ mũndũ toĩ atĩ Ruto nĩ arũgama secretary. Na thĩinĩ wa mũrengo wakwa gũtirĩ mũndũ kamũbinga. No mwena wa opposition rĩ, no tũrathiĩ na mbere na gwetha mũndũ ũrĩa ũgatongoria opposition ĩrĩkũ. Hĩndĩ ĩyo hakinya rĩ, mũndũ ũcio wa opposition wathurwo rĩ, agenda gakorwo ĩ hau. So today ũmũthĩ gatonje ũmũthĩ kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũkũnina kĩndũ gĩtagwo abductions, angĩkorwo nĩ tũkũnina kĩndũ gĩtagwo ũragani, extrajudicial killings, angĩkorwo anake aitũ nĩ makuona mawĩra, angĩkorwo nĩ tũkũnina ungumania, thirikari ĩrĩa ĩkuo no nginya yambe ĩke atĩa? Yambe ĩthiĩ. Gũtirĩ any other meaningful agenda ĩngĩũka thirikari ĩno ĩtekĩte atĩa? Ĩtathiĩ. Koguo agenda number 1 that is the first agenda. Okay. Na hatirĩ thĩna. Na tiu na tikuruma mũndũ. Kuga Ruto must go tikuruma mũndũ. Alright? Tondũ nĩ siasa. Reke ngwĩre na hau nĩho mahĩtia andũ aingĩ wana siasa mekagĩra. Reke tũrore siasa ta arĩ mũthako wa football. Okay. Alright, should be like a football match. Atĩ washinda ni sawa tunaendelea. Ũngĩashinda ni sawa tunaendelea. No ithuĩ tuonaga tarĩ matter of life and death. Na hau niho thĩna ũkagĩra. Koguo agenda ya opposition nĩ nene na nĩ ũkorwo ikuo. No nĩgetha manjĩra ma mothe mahote kũingĩra rĩ, he kĩũndũ no nginya kĩhana. But for now ũroiga agenda nĩ kwamba kuga Ruto must go. Eyo nĩyo number 1. Eyo nĩyo namba ĩmwe. Ndũreciria still ona mũkiugaga ũguo nĩ mũbatiĩ gũkorwo mũkĩra a Kenya economy ĩhana ũũ ndĩrathiĩ wega, ithuĩ tũngĩkona at least nĩ mwarĩtie kaũndũ ga payslip. Tukaga ũguo. Okay. Maikaga so nĩ maũndũ marĩkũ haca shisha nyamũ mau mothe. Okay. Taru taxation ĩha igũrũ biũ. Okay. Ĩyo nĩ agenda ya opposition na nĩ gũka. No nĩgetha ĩhotekeke rĩ, tũtingĩruta ithuĩ tũtirĩ na hinya right now. Okay. No nginya gĩaruta mbere atĩa? Ambe athiĩ. Okay. Nĩgetha tũrũe taxes. Nĩgetha kĩndũ gĩtagwo disposable income kana income ĩrĩa we ũraringĩria mbeca ciaku mũhuko ingĩingĩhe. No nginya taxes ciĩke atĩa? Cikũrũke. No nginya tũbuate kĩndũ gĩtagwo sheria na gatiba. Tũnine kĩndũ gĩtagwo extrajudicial killings. Atĩ mũndũ egwake mũciĩ ndũngĩhingĩrwo nĩ thigari harĩa atĩ nĩ tondũ wĩ mwena wa opposition. Mau mothe no nginyagia marutwo. Na nĩ ngũririkana Kenya President Ruto hĩndĩ ya Uhuru arũgamĩte handũ very emotional. Akwĩra akaiga atĩ ndakoragĩrwo ciana ciake. Video yarĩ kuo nĩ mwamĩonire. Ciana icio ciake iga ndakoragĩrwo no ta ici citũ ciroragwo mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩratũ nĩ acenjirie kũrũ gũkũ gĩthiĩ kũrũ gũkũ. Naho no tũramwĩra onake atĩrĩrĩ atige na akice ciana citũ itinoragwo tondũ andũ maruta wĩra ũcio nĩ thigari ciake na gũtirĩ ikinya rĩranyitwo nĩgetha thigari icio
ciru itige gwika uguo koguo muthigari oraga na umuthi na utiri kurekerwo kirekwo ri rucio no wakoroga na ringi and the cycle will continue koguo maundu mau no nginya marona njira iyo na bururi witu ni kwagira okay yes koguo ajira for now twambe twetere ni muri ukana for now tukorwo tukigwa one time exactly na tuigithania andu aitu president Raiga is unfairly targeted mathina maria muramwira mari ku hindi ya Uhuru Kenyatta mari ku hindi ya Moi wa Kibaki areciria ni kumurikwo na gutindikwo aratindikwo gutari na kihoto ona hihi akahutiriria ni ta kana andu akere me hakuhi nake makahutiriria ni ta aratindikwo ni tondu ndoimite gicigo kimwe gia bururi kengwire gatonya atiriri hindi ya Moi wa Kibaki hindi ya Uhuru wa Kenyatta thirikari watungatite na ni kwanja Kibaki ndari minister wa thirikari wa Kibaki gutiri handu waiguire Moi wa Kibaki akiuraga ciana citu kana thigari cia Moi wa Kibaki ikiuraga ciana citu tondu first of all niria tugaga ni Ruto kana ni Kibaki kana ni Uhuru ni tondu ni atongoria ki the back stops there tio manyita mucinga makahura mundu ca no thigari ciao ni cirutaga wira uriku no tondu matiragikani uru tugani ucio koguo hindi ya Moi wa Kibaki ndoiguire mwana urarwaga handu ni thirikari nowhere sure ndoiguire abductions ati we barabara ugoka ukanyitanio nako hono gatwaru ndoiguire thirikari ikinyitana na goons never nowhere no ona hindi ya Uhuru gutira handu ni thigari iranyitana na goons ndonire kundu thirikari sponsete andu gwatuika ati nio marathie kuhura miciene gucina miciene na thigari irugamitwe ho itagwika undu koguo riria andu maiga ati hena thina thirikari-ini ino ri hatiri handu Ruto aratuika targeted by anybody andu maraiga uria kuri ariga wagi wa mawira ti hindi wa bia ucio ni undu wari wagi wa mawira ti hindi wa bia that I agree with him yes. no wokiri agitwira hatiriri ni aguthondeka mawira na nikio hairwo wira ucio aikonda kiri athondeka ri ndagitikire ni aremetwo nigetha tugethe mundu ungi guthondeka wira ucio yes hindi ya President Uhuru Kenyatta ni kwari na ndeto na ya River Yala so durona uko taratwira mabiyo hindi ya waiga ni kwari na ndeto I agree yes ndeto ya River Yala yari kuo it was an isolated incident na ndeto yo ni personally no nyende onayo iko investigation tondu aikoro he andu marute wira ucio ri they are equally guilty tondu tukuga atiriri gatonye ati tondu hindi ya Uhuru kana hindi ya hindi ingi ni gwekirwo uguo ri na kwari kinyume ya sheria ri ati ru gweko uguo muthi ri ati ni wega two wrongs do not make a right agreed right koguo reke tuti guthimithania ati kuga hindi yo kwahana go abana reke turore aria methikani maraiga mutianireire uhoro wa Yala hindi yo toria muranirira umuthi mageciria hihi hena double standard riu ri aria managirira ndikionia ni ariku tondu ona aria hihi makirikuo umuthi mari thirikari-ini yo so ndiamenya ni ariku magiakaniriire no kuri aria maniriire okay araira ni maniriire tondu ni mari mungethani na wira wa mung'ethaniro ri ni kwanirira okay ni kwanirira ni kuga haha ti hega haha thire uru haha ti hega hiyo ndio kazi ya opposition na kwanirira ti thina thina ni giko kiu ni gekikire aiko ni gekikire ri thire ki mwaniriri no mwaniriri tu amuru giko kiu nikio ki nikio kiu ni murasiria ni heo kohera ithi kweheria itanya rya nyine one term gutua president sitting when all the machinery cia thirikari all the finances maundu maria mothe na umenyo na hinya wa thirikari for the first time bururi-ini wa Kenya ni murasiria ni mugukinyanira gutua president wegete-ini one term he mundu ndaigwire ati Africa ni hinya muno gutua president wegete-ini one term I mean like kuria kwanekika uguo ni kundu gutari reke ngwire Kenya ni ko na fast igo ciothe muno na Kenya ni bururi unlike a lot of other African countries Kenya is special no reke ngwire atiriri na ndigutura kuraihu gutwara just 3 years ago 2022 mugathe Uhuru wa Kenyatta ri ari na deep state ari na system
ana maundu mothe, ana kinya mbeca, thirikari, kila kitu agisupport Raila. Yes. Alright. Mwathe Uhuru wa Kenyatta imite gwitu Mount Kenya, ni andu mamuthikiriirie, andu matiamuthikiriirie. Onena power, onena mbeca, onena system, na William Ruto no waturaga system is nothing. Koguo aria mareciria ati system ni gukari, the same problem kana kiundu kiria kihanikire 2022 ri no gukahanika. Wona waregwo no waregwo na horo gukinya hau. Koguo ni nguririkana Ruto agitwira wega muno ati mutikamakio ni system, hakuna kitu atafanya watu wakipiga kura. The same case o andu aria mamuthurire system against him. Umuthi system yakro inake no andu against the system, na andu acio ri matikamuthura. Raila Odinga gukorwo manyitanite na President Ruto, kaundu gatirari tuhia mathabu manyu ni aria mang'ethanire 2022 riu me mwena umwe na maroiga marathi othe wi katonyo no na guthiaga taru ori matina thina makinyitana tondu manyitana mundu tagwo Ruto na mundu tagwo Raila Odinga, na manyitana misingi ya kikabila oria o maraiga andu matikanyitane tutikanyitane Mount Kenya na Ikamba-ini na Githii na kundu kungi, no ni manyita no hatiri thina wiho because onongirwa numbers icio ri me tell you na niho gatonye andu magiunuko makirora 2022 William Ruto ari na kura ahiro 47% ya kura iria hetwo ri ciari cia kirima. Yes, sure. 47%. Raila ri thino wa kirima hetwo kanyamu kani 1 million votes. 1 million votes, which is a very small percentage. Yes. About maybe 15%. Na ungirora muthenya o muthi kinyamu kiu ni kigarukanite giothe, ungiruta 47% ya kura iria Ruto aheirwo ni Gikuyu, ucoke urute kuma kwi Raila kura iria ciothe aheirwo ni Kalonzo Musyoka, ucikie mwena uyu ungi iyo ni 3%. Okay. Urutuka mukara ucio. Koguo ni ngiona hatiri impact nene muno iguka ati Raila manyita na Ruto ati iyo itumakie kana tuhaure. Besides tarwa kiama kia UDM muthenya wa muthi kio gietukanite na gatagati atia Secretary General no na kuria uria raiga mwena tofauti kabisa. For the first time in history ODM ina migambo no, and I'm not surprised gatonye tugikinya next year May one ODM ne ima kundu kuriku ona matwirite ati ne othe way, but it's politics. And let me tell you na propaganda ni roni nyamu itago NADCO. Yes, ni rahirwo kindu gitagwo timelines. Tabonyitirira hau nyabonyitirira hau hau ne to gucokereria tukomba gutithia ro hanini tucoke thutha ndagika temo ndagika igiri tugithii na mbere na miario na mheshimiwa Jamel Kamau. Ino ni tabarira ya mwanya iria iragukinyira imwe kwa imwe kuma guku mucii wa Lavington. Tugucoka o thutha wa ndagika imwe. TV. Na kisha magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder.
akachomoka biguni akakuingilia. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema ai mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuku, na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria, werorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, tũkĩaranĩria na ataaramu, ndeto cararũkũ na ndereti mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, uteaga kĩrĩgĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro, wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka, wanyonagia wendo sweetie ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũndũ ta nganja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Woza mokalize kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumaza kenda cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciauga mbere nĩyo Throwback Thursday. Kenten. Naguo gatano tukamalũ. Tukainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We've got the juice. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema ai mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuku, na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tuesday on the Gen Z Manifesto, kwanza itakuwa ni International Youth Day. Na theme ya UN this time ni Youth and Peace Building from Participation to Power. Sawa, mna participate kwa peaceful protests, mna call out bad governance, but do we truly have the skills and what it takes to take up those leadership roles and use that power for good? Na ndo tunauliza, hiyo moto mlikuwa nayo tangu June last year, ndio mko nayo mpaka leo? Hiyo yote ni
Tuesday on the Gen Z Manifesto from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV, na kama kawaida form ni kuongea ikutoke. Alafu majamaa, msee wenu wa ground atakuwa live from County 043 Homa Bay. Haya, karibu tena nitwacokereria na o rĩngĩ no nĩ tabarĩra ya mwanya ĩrĩa ĩragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa Lavington. Twĩna mũcimo wa Jamu Jamle Kamau na thengio nĩ ũndũ wa SMSs. Twĩna nyingĩ mũno twamũkĩrĩte. Kahara wa kũrĩa na Nyuki, thank you. Shirwa Naivas, asante sana. Kansara Keiro, thank you so much. Gĩthua Koine wa kũrĩa Kamasharia, asante. Ĩra Jamle arũgame gĩtĩ kĩa Mũrang'a nĩtũmwetereire ngwĩciria nĩtũrĩũka hau he mũndũ ũrandĩka message. Maina baba, asante. Lydia wa Maathai wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, mũndũ wĩtagwo Papias mũrĩithi wa Prime Curtains kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, Wanja wa Wanjis Collections kũrĩa Mũthũa Road mwena wa Ũthĩrũ. Acio no amwe aingĩ arĩa maratũikĩria ndũmĩrĩri na tũgagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri icio. Nĩtũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũramenya twĩ thĩinĩ wa mĩario ta ĩno onawe ũrĩ hamwe na ithuĩ. Eke tũcokererie mwecimwa na tũtanatithia he mathabu ũkũndaragĩra waiga 47% yes ya kura iria ciatuire President William Ruto president Ciemire Mount Kenya. Koguo mũratara ciothe nĩ ikehera, mũtiratara harĩ o kĩndũ agatahia hĩndĩ ĩrĩa ya 2022 gĩthurano. Kura iria Ruto aheirwo ũngĩ-compare na iria Raila aheirwo. Raila arĩ na 15 to 20%. Icio ingĩ ciothe ciarĩ na Ruto. The same scenario nĩ gwĩcokera na ĩkorwo even worse. Tondũ Raila gũtirĩ kĩndũ atuĩkĩte hĩndĩ ĩyo. Raila ndũragĩte ciana citũ. Raila ũhoro wa corruption ndakĩrĩ tondũ ndakĩrĩ thirikari-inĩ. No rĩu ũmũthĩ-rĩ ciana citũ nyingĩ nĩtũthikĩte. Na niĩ ndirona ona thirikari ĩgĩkinya 5% ya kura yake. Absolutely. Okay. Koguo tũkĩaria ũhoro wa 47%, tũraria ũhoro wa andũ arĩa mathurire Ruto. Ĩno mirioni ĩmwe ya na Raila-rĩ ĩgũka mwena ũyũ ũngĩ. Korwo mirioni ĩyo nĩ yaheirwo Ruto hĩndĩ ĩyo-rĩ, tũngĩaria na over 50% kura iria Ruto aheirwo nĩ kĩrema. No tondũ wa mirioni yathire kwa Raila-rĩ nĩkĩo kĩra 47. Okay. No ĩngĩthengio ya Raila over 50% ya kura iria Ruto aheirwo igacoka mwena wa mũng'ethanĩro. Okay. Na rĩu mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũngĩruta 50% kwĩ kĩrĩa Ruto aheirwo-rĩ, ũcoke ũrute 3% iria ciarĩ na Raila ũcirehe mwena wa 3 million cia ikamba-inĩ iria ciarĩ na Raila ũcirehe mwena wa mũng'ethanĩro-rĩ, tuko mbere sana. Okay. Uchoke unyite constitution yote yako ile itakuwa Gen Z. Hii kitu ni asubuhi na mapema. Mapema kabisa. Ado president moigite sigekaga kuigana. Amatugite rimwe. Moigite maita maigana ona. Nima atingikaga kuigana ni magaciongerera. Riu nani ngwire atiri. Mwina uhoti wa kugiria ciongererwo. Na kana kaka ni kaundu mureciria. Uhoti wekuo. Yes. No ambia menya atiriri. Ũngĩkaigua mũndũ akiuga atĩ cia kũigana nĩ makongerera-rĩ, already nĩ mamenyete ti njiganu already. Na ĩkorwo mamenyete ti njiganu-rĩ, nĩkĩo marahũra gĩthũri makĩigana makongerera. No ũkarigua atĩrĩrĩ, katiba na watho wa ithurano ugĩte atĩ gĩthurano gĩgĩthiragĩra polling station-inĩ. I'll give you a very good example. Tarĩu ũngĩthiĩ polling station ĩmwe thĩinĩ wa Mount Kenya ĩna andũ 500 for example, andũ 460 maikie kura-rĩ na mathure mwena wa mũng'ethanĩro-rĩ, iria mangĩthaka nacio no kura 40 peke yake, tondũ matingĩkĩongerera hau, tondũ gĩtuo kĩu gĩtigĩkorwo na andũ aingĩ gũkĩra
aria maikitie kura gukira aria maregistrate koguo he kindu gitagwo kuiya kura na Moi wa Kibaki ni atwirire rigging requires some intelligence ati rigging ni endaga kindu gitagwo kaugi fulani angikorwo Moi ni aremirwo kuiya 2002 hindi ya uhuru hii itakuwa gumu sana ni tondu tuna katiba njeru na katiba is very clear koguo aria maraigatire makaiya mundu raiga ni ngai mada kuga araria dakahota first of all gatonye mundu raiga ni akaiya ri na akaiga keganga-ini na akaiga arotwo ni TV uguo ri mundu cio igu no kweriine nyoru thirikari no ri ndingamuikia thiini tondu niyo akiwa ni akaira na hau niho turaiga mahitia ni maingi muno ta njohi ya mutu no ihinda riu ya Kenya anake orona metagwo Gen Z niho makarangira ngure icio na thigari cia Kenya itikire njiganu ati igakorwo kila pahali it is impossible wonaga polling station cia thiyo ri ukona thigari maximum ici riu thigari igiri ci hau polling station ri na hena anake magana matatu hau ri na andu aku magana matatu ri makaiya na njira iriku riu no maire kundu gwi kuraihu kuria hi mena support no rukugu maiya ri support ono yao ri ona magia ciothe itikaigana bado guku ni kundu kuria turaiguire kwina ghost schools cukuru gutari true very true na thukuru nicio icokaga kuhuthirwo ta polling stations exactly mutireciria hau ni avenue imwe I agree iyo ni avenue na nitucio atuingi twakuria kuiya no uririkane atiriri turi na watho na turi na katiba na andu metagwo Supreme Court tondu kunu kuthurwo kia president githiaga ri ndina confidence na andu personally ni kuririkana ica ikuhi na mendaga guikio nja mari yothe no ukirema na cira ucio ri igoti acio ni a Kenya maikara guku ni maiguaga ni marona na no marona mitugo rereko na andu aria mararia na gutire mundu uragio kiuria koguo thina gageko no gagathira muthenya umwe gatonye na ni njui biu 100% as long as opposition ni anyitana na nyitane uguo wega ri that's the end of the story ndaigua tutanatithia wa gweta riboti ya Nandiko ni mu support riboti ya Nandiko gwikirwo ni kuronekanire kai kwina kamiti thondeketwo ya gutigirira maundu maya ni matengerio thina wa bururi wa Kenya gatonye ri tuthondeka kamiti tugathondeke ngi gacoka kurora ikaga atia hari na kamiti ya Nandiko na ikiheana report kindu kiria kirenda gwikwo ni kirutagwo implementation of that report na implementation ni wira wa bunge mawatho kurihe mawatho maria magiriire nigetha uhoro ucio uthire gutie no ukona kamiti nyingi ingi ya guthi kurora uria kamiti yo yekire nigetha ituike ni atuika implemented uria kwagiriire no ni hakwa binafsi ti uhoro njeretie na mundu ndirona atiriri report yo Nandiko kuma riria yokire ri thirikari ndiri yeka undu nayo ko thiini wa meciria makwa ndirona ati tondu hihi uria watumite report ino ikarirwo thiri na kiri thirikari ndi koguo meciria makwa ndirona gutire handu na Nandiko report igutuika implemented in my own thinking no Raila ni mundu mugi tondu nie kuringana na ndirona Raila ndakurikia na Ruto ni ukanjuria Raila ndakarikia na Ruto na ni ukanjuria na mundu mugi ndari mehere yake aikagia ritho kabere ni ndaikia ritho haha ndirona atiriri Raila niwe ura insist report ino no nginyagia iheanwo deadline niraheanwo very very good deadline ya February next year March kana February somewhere there yaheanwo deadline iyo ri ni kuga atiriri ati riu Raila na ODM no makona gitumia kuigana kungigakinya hindi iyo na thirikari iregeko kurehe report ino na ituke implemented iyo ni gakorwo enough reason ya Raila kurugama kuga we ndakwirire to implement Nandiko no aregire ni ndari kuoneka serikali uriro kashirikari uriro my thinking it may be it may not be but highly iyo ni yaje thorore no mwende report yo ikiriro inywe
riboti ni njega, it is okay, but kuringana ni ore ndĩrona rĩ, I don't see it happening. Kwĩna ithurano iroka icigo itiganĩte, especially Mount Kenya kwĩna gĩtĩ kĩmwe kũrĩa mbere north. Mwĩbangĩte atĩ ũhoro wa ithurano ta ici nini, na ningĩ nĩ ũreciria gĩkĩ nĩ gĩgatuĩka kĩgeri gĩa kĩama kĩanyu kĩa DCP? By all means. Nĩ ngũkũririkania hĩndĩ ya TNA 2012 Mũtigaire Michuki atũtiga, nĩ kwarĩ na by-election Kangema, na nĩ kwarĩ na by-election Kajiado North, Kajiado, na itĩ icio cierĩ cioirwo nĩ kĩama gĩa TNA o hĩndĩ yatuĩkire yambĩrĩria ĩkĩoya o tũrĩa DCP ĩrambĩrĩirie. History repeats itself. Those two positions equal. Position ya Mount Kenya ĩyo especially ya Embu ĩyo ko nĩ DCP early in the morning. Early in the morning. Na nĩjũĩ DCP nĩ maikara thĩ na ciama ici ingĩ, especially DP togĩte kĩrarĩ kĩa exactly, nĩgetha maiguane. Again, politics sometimes nĩ wĩikara thĩ na makaiguana so that mathiĩ njĩra ĩmwe, na maikara thĩ maiguana mathiĩ njĩra ĩmwe rĩ, kiu toya asubuhi hiyo maneno itakuwa imeisha, na igatonia mwelekera ikarugamia mundu no muthii handu muiguanire na DP. Yes, yeah, absolutely. Mathi maiguane matuike na one united opposition candidate. That's it. Hiyo kitachukua haraka asubuhi. No thina wewe hayo ni atiriri kuringana na turona na history ya mundu mathite na mbere. Ni turona kwahota gũgakorwo na ngahiha na violence na maũndũ ta mau ũguo, na no tũrie thirikari ĩrĩa ĩkuo ya William Ruto, and it's not late, mahakikishe atĩ maũndũ ma mbara na kĩndũ gĩtagwo kũrehe magoons na kĩndũ gĩtagwo violence nĩ mahĩtũkĩtwo nĩ mathaa. Reke andũ meke siasa ya thayũ, siasa njega ĩtarĩ na irumi. Wona Wanjiku aiga nĩ harĩa rĩ, hetĩkĩrwo nĩ hau. Mũndũ in the future ũrĩa ũgacindwo ti kwĩrwo atĩ nĩ waũragwo kana wakua, no kũrutwo rutagwo hau mũndũ ũngĩ agoka handũ harĩkũ, na gũtirĩ mũndũ ũgĩtũraga takago. Na ona katiba nĩ ĩkĩrĩte term limits, especially for president na magavana na ita icio. Koguo nĩ gũkorwo ĩ test na nĩ ndimetereire to tukagwa ku ithuothe tuke siasa. Yes, ndiraigua hĩndĩ ya gĩthurano kĩu kĩnini mĩbango ĩrĩa ĩho nĩ atĩ mbeca kũringa nĩ andũ me macinani maratwĩra tayari kwatuĩka mbeca nĩ nyingĩ. In fact, Mount Kenya kũndũ kũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩona economic empowerment, kwahota gũkanaitwo mbeca nyingĩ mũno kũrĩa mbere north. Nĩ mũgetiria rũhuho rũu rwa, na nĩ andũ aitũ nĩ makendete tũnyamũ. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ Gatonye, andũ aitũ ti akĩgu, never. Andũ aitũ nĩ ogĩ mũno. Ũngĩmũrehere kanyamũ rĩ, makũrĩa tu, ona niĩ ũngĩndehere ũmũthĩ ngũkĩrĩa Gatonye. No ti kuuga atĩ tondũ wandehere na ndĩrĩ atĩ ngeka ũrĩa ũrenda. Andũ aitũ makarĩa na magathura mũndũ ũcio ũramarehere, kana ũcio watũma mareherwo rĩ, ũcio tio magathura mũndũ wa opposition. Tondũ nĩ maramenya kĩrĩa kĩ harĩa mbere. Ona kũngĩitwo cigana, ona hĩndĩ ya Moi rĩ, ithuĩ matire tũramaitaga, gacoka gwathũkana. Ona ithuĩ tũga campaign ona nĩ ndĩ Jamu rĩ, ndĩraitangaga hapa na pale na pale, no gũtirĩ kĩndũ ndekaga atĩa, nĩwonaga. Koguo andũ aitũ ti akĩgu nĩ ogĩ mũno, na nĩcioke nĩ cikũrĩo, na njĩra andũ aitũ ona cioka nyĩrĩ ya ibiũ piu kabisa, no akinya handũ oikia kura rĩ, nĩ maramenya harĩa mageka atĩa magathiĩ. Economic empowerment nĩ icokete na igacoka na njĩra nene mũno every weekend, na nĩ irathiĩ ikĩnenehaga. Mũraciamũkĩra atĩa economic empowerment? Ndĩracirona maũndũ na njĩra igĩrĩ. Niĩ personally ĩrĩa ndĩrona ĩgĩtwo economic empowerment, niĩ ndienda kũmĩta ũguo, tondũ ũngĩndehere mboco ndĩrĩ, wandehe irio cia ndarĩ, ĩyo nĩ economic ya mũthemba ũrĩkũ? Iyo ni stomach empowerment. Na wahenda irio mũthĩ rũciũ no weka atĩa? No kaheana. Kũrĩ angĩ mathi makanyita makahe nduthi nyingĩ igatwarwo. No wathi warora nduthi icio ciatwarwo rĩ, iraheanwo itio ithatũ. Acio angĩ makerwo nĩ kũgũra makaheo term
tam cia gwikathia cia kugura besides kaguria atiriri gatonye na kindu githumburaga muno makiria anake itwa Gen Z ri ni mathomete tuna ma engineer tuna madagitari tuna ma nurses tuna ma economists urenda kunjira uratwarira engineer nduthi arute wira nao wa engineering kana ngete nayo to me thirikari yagĩrĩirwo ku provide an enabling environment ikurukia taxes nigetha mbeca cingire muhuko wa andu engineer ni akwibanga athie register company yake ya uthondeka barabara kana athie rute kaundu karia angihota kuruta karia athomeire no ruwa murehere nduthi ri ndunamuteithia honestly speaking tondu agithomirie giaki alisoma ya nini aikorwo ni engineer na wamurehere nduthi ri atiri wira uramuteithia naguo riu ni kuona gwakwa ni ati kaundu thirikari ireka gatagiriire na ti uri ku empower no tigai ku empower na njira ya kuheana and especially indo cia kuria tondu warehere mboco muthi rucio ni ndigwa ka mboco ciambite gutigwo hanini riu no iraheanwo irio kuo no iraheanwo ni gatonye ngiuga atiriri nino ni kindu ingira thirikari openly without fear of favor thondekai mitaratara thirikari ithondeke mitaratara iria igutuma wanjiko wa kawaida kinyagia mwana ucio uretwo wa Gen Z ahote guikara maisha make na njira yagiriire na ahote gukegurira nduthi araheo kana mboco icio araheo muthenya wa rucio toke muhuko ni ahotete. That is what empowerment is all about. Yes. He undu reciria thirikari ngika Mount Kenya marakara mathirathire hihi? Okay. Nioi marakara no mathire no tikuga ati no wacenjia. Raini yaku ri rathi. Umuthi thirikari ingianirira yuge ati kuma umuthi gutire muthigari witikiritio gukoraga mundu no umwe. Kuma umuthi andu mangenda kururungana gutire mundu kamuria kiuri. Kuma umuthi gutire kindu gitagwo abductions. Kuma umuthi nituikurukia magoti. Thirikari ingika uguo ri andu no makuhorera. Na andu mahorera ri hihi ndio no ikorwo na kamweke gwa karia na ki andu aya. No umuthi agikorwo urathi kwaria ukanyitwo ri mundu uyu ni arona mundu uyu ground ni arona wa kurathi na mbere ko thirikari ntakwihenjera irehenjera irima ni arona ngari hatite handu ikahura ithie yehenjeire kwihenjera uguo niguo kurathi na no economic empowerment itingihota gucokia andu ai tabadilisha hata kidogo ithe ndoni kundu kungi marathire irathano ciothe right ona kwi kundu iwe nduthi rathire imwe iranyitwo ni andu na ni nginya guririkana ona kwi hindi andu mathiaga nduthi kanyituta nduthi igana rimwe njeruhua igatwara empowerment iyo ithatu ikaheanwo o icio nduthi irari kuu ri tuge Kiambu ri igatwara Murang'a o icio alright koguo ni kirutagwo PR na PR eno ri ndiratuteithia na PR unfortunately na andu aingi muno na gwitu Murang'a kuna PR nyingi muno makiria na icio no tukiario kahora. Turete gukorwo tukirikiria tucoke ndeto iria ukwaritie ya isolation ya gicigo kia Mount Kenya. Unfortunately maundu maya ma isolation makiario marario kwina atongoria a gicigo kia Mount Kenya maikarite thiini wa itindo icio na matira mokerera ni ma na kiundu kia kieha muno ati andu aria mathurirwo ni Wanjikũ wa Kirima nio maraikara metha ini iria kuracirirwo uria andu acio mathurire makuhinyiriria na nie hakwa gatonye no nyende kuria atongoria acio maririkane andu aria mamathurire anene yao ti aria mekure iguru anene yao ni a mathuranire no makia guthikiriria uti undu magwikwo tondu no magacoka ku mundu uriku ucio wa muthurire na ndakore mukenu koguo no kaundu karia ngukwiraga ndakwira kuri andu metagwo komerera tukunia riu ni royalist riu turi wari oro atu ati maraikara haria
makabanga tonero yo no matiramakio ni andu ao ta kiria hihi marona kuma kumudura maranyita mbaru na riu acio ni andu ameciria uhoro wa nda ciao no ti Wanjiku. Ndukuna kindu kimwe gia tureheire thina uyu muheshimiwa ni uhoro uyu wa thuti, uhoro uyu wa gucagura kiama handu ha gucagura candidate. Ndukuna twahota gucoka thina-ini ucio still hindi ira tungiuga giki nikio kiama gia gicigo gitu ithuothe twi kiama-ini giki tondu kugaga kiama Mount Kenya ni DCP. Ndukuna tugucoka tota gucoka thina-ini o kau still. Completely not. Ndirona nyi tugicoka hau. How is it different? Ni tondu wa riri. Yes. Turore mbica ĩrĩa nene. The bigger picture. Okay. Ĩrĩa tuonirio mwaka wa 2022. Ati tuingĩrire ngari ene. Sure. No twathi tũgĩteo na kũu rũĩ. No nĩ korwo nĩ twanyitanĩte twĩ kĩndũ kĩmwe. Mount Kenya unity. Korwo nĩ twanyitanĩte ona Gachagua ndangĩaigĩtirwo wĩra. Okay. Tondu ambunge acio othe rĩ magavana maitũ kinyagia nĩ ũĩ Gatonye kwĩ magavana mereirwo wĩra wa Gachagua. Nĩ njũĩ. Ona majuga nĩ mongereirwo security. Amwe makĩongererwo security. Amwe magĩthiĩ kinya kuona Raila. Tũrũmbica na Raila nĩgetha Raila marĩrĩrie kũrĩa. Amwe magĩthiĩ kinya kuona MPs nĩgetha MP makĩrwo rĩu inyuĩ thiĩ rĩu mũigate Gachagua nĩgetha maikare iti irĩkũ. Na njuga nĩ makĩria momwe Mount Kenya. Nĩ aingĩ ti ũmwe na ĩyo nĩyo system ĩhũthagĩrwo nĩ thirikari ya kũgayania. Na nĩyo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga merwo nĩ makũheo itĩ nĩgetha matikananyitane na Gachagua ikio nja. Mama support maheo gĩtĩ gĩake. Rĩu angĩthiĩ Kĩrĩnyaga rĩ athiĩ Naikuru rĩ athiĩ Mũrang'a acio othe nĩ mereirwo itĩ rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ andũ acio othe mereirwo itĩ rĩ wona Gachagua ainũkio na impeachment na impeachment ĩyo ya support nĩ andũ aya marenda gĩtĩ gĩake rĩ they are dancing on his grave. Na andũ acio rĩ gũtirĩ hĩndĩ igoka andũ aya maiguane na Gachagua. Na mũndũ ũrĩa weka ũguo rĩ nĩ ũrĩa wamerire nĩ akũmũhe gĩtĩ amagania marĩ othe. Na nĩkĩo ũrona aingĩ ao mũthenya wa ũmũthĩ rĩ me handũ hatĩka-inĩ njũru mũno makĩria tondũ mona ground nĩ yacenjirie ĩna Gachagua na Gachagua ũcio rĩ no mendaga gĩtĩ gĩake. Rĩu nĩ maconokaga makarigwo atĩrĩrĩ ona magĩthiĩ Gachagua na njĩra ĩrĩkũ. Koguo hau hega thĩna kanene. Kĩũria gĩtĩ kĩracokeka Muheshi. Ndoiga quality ya leaders turetekera ina thĩna tondũ gũtirĩ hĩndĩ leaders mangĩthiĩ maikare thĩ MPs na atongoria angĩ harĩa Mount Kenya ĩrokĩrĩrwo na matirũgame moige ũguo ti wega nĩ rũhĩ marahũra. No ndoiga kĩũndũ gĩkĩ gĩokire nĩ ũndũ wa gũthura kĩama. Andũ mathuraga yerũ. Rĩu hihi rangi ũhota gũkorwo ũcenjetie no ndũkuona no tũgakorwo na thĩna ũyũ o rĩngĩ 2027 handũ ha gũthura andũ tũngĩgathura kĩama ngeni. Ũririkane atĩrĩrĩ kĩama gĩoka rĩ nĩ gĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo democracy thĩinĩ wakĩo atĩ ti kũ-appoint kĩra-appoint kaigana ng'ania wa ng'ania nĩ mũingĩ ũroiga atĩrĩrĩ tũkwenda ng'ania wa ng'ania athiĩ kĩama-inĩ kĩrĩkũ na ĩkorwo we ndũrĩ kũu rĩ we ndũrĩ witũ tondũ kĩama gĩkĩ nĩkĩo tũrehoka nĩkĩo gĩgatũnyitĩrĩra mũthenya wa rũciũ. Koguo hatirĩ issue hau ona hanini ya kuga atĩ nĩ tũgũkorwo na kĩama atĩ gĩgakorwo gĩkĩrehe maũndũ ta mau in future. Niĩ ndarora wega ndĩrona kĩama gĩkĩ gitũ kĩa DCP tondu Gachagua hatirĩ handũ oigĩte atĩ nĩ akahe mũndũ kana direct reke andũ maingĩre mahũrane arĩa mũndũ acinda rĩ ũcio ti mũndũ wa Wanjiku. Mũndũ ũcio wa Wanjiku athiĩ kĩama-inĩ kĩu rĩ kĩama gĩkĩ nĩkĩo gĩgatuĩka mbathi itũ atĩ mũndũ wothe agĩũka kwaria na ithuĩ rĩ agĩrĩire kĩama kĩrĩkũ. Na kĩama gĩkĩ no gĩakorwo na discipline atĩ we wathurwo na kĩama gĩkĩ ũngĩthiĩ kũrĩa mbunge rĩ ũthiĩ mũkaro na wendi wa Wanjiku rĩ Wanjiku no wakũhe discipline through kĩama kĩrĩkũ through kĩama gĩkĩ. Na nĩkĩo ODM kinya mũthenya wa ũmũthĩ ĩtũraga strong and especially na kũu kwao. Ya andũ aya amwe mangĩkarũga kĩama-inĩ kĩanyu last minute aya amwe tũroiga tiega ũmũthĩ aya amwe tũreta tũkũnia
Imangigoka maruge. Ni kuringana na uria njuyo na hindi yo ya mo. Hindi ni tugatua ni magira. Hau niho issue riu iri. Hindi yo na ya tene ri. Andu acio metagwo akomerera na atukunia ri. Mangiathire maruge ri. Mamba guikio hau githaku. Mame maroro no Wanjiku. Maroro mahana. Koguo tutirega matingiuka ni moke. Alright? No hihi tiguka gwiciria ati magiuka guikarira haria marenda guikarira. Ni tondu ni makiukaine mahota guka hi me spies. No ye muno ima komerera ugathie ugatuika spy kana kuda gutume. Koguo no moke na maikare hau no ti ati moke magituonie tuguthie haria na haria na haria na haria. Na ningi history ikiriho. History menyekaga. We ikoro uturaga ukona kiama ugathama ugathie hau. No handu hakunyitania na Wanjiku riria Wanjiku ena thina we urareka Wanjiku ria thina ukage ndagika ya mwisho ri we ndurateithia Wanjiku. We kwanja wiki guya kerene muno makiria na we ndoyu nukorwo hakuhi na utongorio na hanini. Haya, ciuria iria turatumirwo ni athikiriria aitu nigetha turikie na kaundu karia gekugwetetwo kegie Murang'a na matanya maria wena mukuria Murang'a. Kiuria kia mbere ni kana ni ura support we kindu giki kirero gia conclave giki kia miario ya kibururi ya kuhonia mathina maria twina mutongoria. I will not support. Andu matikana ndirie macino. No. Na ndeto ituagwo na miario. Niguo. No gatonye taruri. Ria ngari yako yahurwo thathi ri. God forbid. Kuro nda hurirwo thathi njuragwo ri. Ni biceriku gatonye ingikorwo ikuo ati riu thirikari yuke guku kwaria na mutumia yakwa na ciana ciakwa. For what? It doesn't help. Niki kiu kida kwariririo thirikari itoi. Thirikari no itoi uragire ciana icio. Thirikari muthirari ucio toi kaine warutire mitugo yo. Before any discussion ya muthemba wothe ri thirikari must come with clean hands. Andu acio othe marutire mitugo yo iratuma kwaraniririo ri maikio ngono. Then mauka na mokogi what does he speak? Mikono iko na damu na atiri bata kwaria na mundu na mukome na thakame. Okay, kiria kingi opposition ihana kaibita ni gukorwo meja wa thirikari maundu maingi muratindika. Is it out of bitterness Mwashimo? Ndigucia tondu wa riri ungirora gatonye taru ria turari uhoro wa Gen Z kuragwo ri urajira tutiegunu ko twibita mwana wa kuragitwo taru Justin Beden Muturi mwana wake ni abductirwo wenda kujira muthuri tocio agiguno ko akeneire thirikari muno. I don't think so. No ginya mundu akore bita na umenye umuthi na waku rucio ni wakwa muthenya ungi no wa mundu ucio ungi na tungia kunyitana tuko twibita against those things iguko ni kawaida. Koguo there is nothing wrong as long as kindu kiria kiratuma andu makorwo me bita ni kindu genuine. Ona thirikari yayo no take it very positively. Koguo ni ndirona he issue ati opposition na bitterness. I don't see it. Okay. Mundu etagwo Kimari akuma kuria mwena wa Kikuyu aroria kaundu mukoretwo mukirwo ati murenda gutwara Mount Kenya miaka-ini ino itigarite mwena wa opposition meherere thirikari iria otogwo wagweta 57% ya thirikari ino ni Mount Kenya yaheanire kura icio. Na kaundu gaka nige gutuma maendeleo mahane kamora twiritwo ati mutumia ndoraga hindi ya magetha oraga hindi ya maanda. Ni ngumwira atiri mundu ucio history ni kindu kionanagia uria njira yagio no kurithiite na ugikia maitho no ririkane kahinda gatari karaihu president ni athite na uku kwa Nyanza na kirado Nyanza atiriri inyue mutuire mwe opposition rita riri igirai thirikari reke andu angi nao ri muigue uria opposition ni camaga technically akiugaga horo wa hihi Mount Kenya. Okay. Na twagiu no ikiritho tukamenya atiri thotigia miaka igana so choice ya muthuri ucio uri akiuria ni atiriri
tuikare thirikari-inĩ mĩaka ĩrĩ tuthi na mbere na kuhinyĩrĩrio na hihi mũndũ wĩkuo ngĩcoka rĩngĩ rĩ rĩu tuhinyĩrĩrio biũ kana tuthi na ũkatiba tondũ gũtirĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ kuma gĩcigo orona kĩmwe maendeleo nĩ tondũ nĩ manyitwo guoko kana matiranyitwo guoko ona hĩndĩ ya Kibaki na Uhuru rĩ ndũiguire tukiuga atĩ gũtigũtũra maendeleo harĩa na harĩa na harĩa no ũrĩa ũroka kuga ũmũthĩ atĩ maendeleo matiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kĩrĩma tondũ kĩrĩma gĩtiranyita Ruto mbaru rĩ ũcio ĩyo nĩ propaganda na agĩkorwo hĩndĩ kĩu gĩathiĩ na mbere rĩ iyo nĩ kinyume ya sheria koguo niĩ hakwa nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ tutikahingwo maitho nĩ mbembe iria tũgũikĩrio harĩa tũrore twarĩkia rĩ twĩna opportunity njega ciana citũ kuona wĩra tutikanyita magana ma merĩ matatũ mara matano ma empowerment tũraheo tũkoiga atĩ maendeleo matigũka atĩ twareherwo ngiri magana merĩ matano tũkariganĩrwo atĩ kĩndũ kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ mũthenya wa rũciũ after elections cia 2027 tũkorwo na thirikari njega ĩkũhota kũnyita bũrũri wothe wa Kenya tandũ equal na equal opportunities maheo kinya ciana citũ nĩgetha tũthiĩ na mbere kwagĩrĩire. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ kĩĩ gĩtũmi DCP mũndũ wothe ũtarĩ mwena wao monaga ethũ atĩ mũtiritaga anyone ũtarĩ mwena wa ũtarĩ kĩama-inĩ kĩa DCP like an enemy either ona akorwo mũng'ethanĩro no ndarĩ thĩinĩ wa DCP mora mũtiritita thũ. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno no kĩũria kĩu rĩ mũndũ ũrĩa wonaga ũguo tinie kana mũtongoria ũngĩ nĩ Wanjikũ. Wanjikũ nĩ ohĩgire na no twĩragwo atĩrĩrĩ ihinda rĩa Wanjikũ gũkorwo ndarĩ mũgĩrĩ nĩ athiri Wanjikũ onaga kũraihu mũno makĩria na nĩ onaga mũndũ wĩ harĩa rũgiri-inĩ nĩ onaga mũndũ ũramũrehere mboco ũcio no kũmũra mũhũra rĩu mũruto ũcio Wanjikũ nĩwe ũtamwendaga rĩu Wanjikũ ũkĩmwenda na Wanjikũ no DCP rĩ kĩama kĩrorio kĩ haina shida yote kĩama nĩ Wanjikũ ĩna thĩna na mũndũ ũrĩkũ ena hiyo maneno iria muungano ũretwo Kenya moja mũrawa mũkĩra atĩa mũrawa atĩa. Very good kau kwanja nĩ kega mũno tondũ rĩrĩ ũngĩrora ciaca cia hĩndĩ ya Moi rĩ hĩndĩ Moi na ũgathikĩria mũthuri wĩtagwo Njirũ hĩndĩ Moi aiyĩte nĩ aremwo na Moi akiuga let's pack na tume State House no akĩrwo aca no nginya twĩbange Kenya moja intention nĩ nonire atongoria acio othe nĩ youthful Babu Owino wote very youthful people Saraci etagwo Saraci Sifuna ciothe me hau you quite youthful people kũringana na ona niĩ ndĩreciria meciria makwa rĩ andũ aya matũmĩtwo nĩ thirikari nĩgetha moke tondũ nĩ youthful moneke Gen Z imende Gen Z yamenda rĩ mahota gũkarũgamia mũndũ ũmwe wao nĩgetha athũkie kura cia Gen Z nĩgetha kura cia Gen Z itigathi mũng'ethanĩro nĩgetha na ĩyo thirikari ũkehĩtũkĩria gatagatĩ. That is a game plan. Naona wanake ya Gen Z nĩa hawa wanajua mambo mingi sana na hiyo yote utaona wakikata tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda ta mũthuri wĩtagwo Ruto ainũke mũciĩ. Haya ketũrĩkie na Mũrang'a he mũndũ gũgwĩtaga ndiũ kana nĩ wetwo kũrĩa Mũrang'a nĩ ũretĩka kana kũrathiĩ atĩa. Reke njuge atĩrĩrĩ Gatonya nĩma mwaka ũkĩte wa 2027 nĩ nduĩte itua nĩ ngarũgama thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a ĩno twendete piũ nĩgetha nduĩke governor andũ mangĩtĩkĩra wa kaunti ya Mũrang'a na nĩ nduĩte itua ngarũgama na kĩama kĩa DCP na rĩu kĩrĩa twenda gwĩka nĩ gũthiĩ na mbere na kwendia kĩama kĩu gitũ nĩgetha gwĩkinya hĩndĩ ĩyo gĩkorwo na kinyagia mĩri mĩingaingĩ gũkĩra ĩrĩa kĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ na of course he agenda nyingĩ mũno twahota gũkorwo mũno gwĩciaria mũthenya wa ũmũthĩ I'm sure nĩ tũkwetha time ĩrĩa ndĩũka ndĩkĩtarĩria andũ maũndũ makwa mothe marĩa ndĩrebanga gwĩka no njuge atĩrĩrĩ nĩ ndĩrona thĩna Mũrang'a wa kĩndũ gĩtagwo healthcare na nĩ ngũcoka ndĩmũhe ũhoro wa healthcare ya Mũrang'a ũrĩa kũhana
no ria twagirwo no gukorwo tugithondeka nigetha yagire taru ndaigo dispensaries gutire ina dawa. Okay. Very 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 sorry state of affairs. Hindi o dispensary thini wa county ya Murang'a yaheagwo 8,000 per year cia kuriha thitima kuriha tumatatu uguo no ru ni cia thengirio ciothe. Koguo na wathi kuu wote gutire kindu gikundu kuu no ndikwenda kwamba kuingira maundu mau at this moment tondu tukirio haraihu hanini no kwina thina wa of course uhoro wa health, kwina thina wa anake aitu na mawira. Alright, kwina thina wa girigasha koja is key. Iyo niyo key taru iria ya mwangwa iria ri I'm very sure ukinyitio kuna nitawathirire kiganda kire kiha Murang'a ri I don't know what happens nowadays. No ndienda kwamba kuingira at this point. No njugia atiriri ni wega andu ma understand na mamenye atiriri thirikari ukaga gwika atia ona tariu thirikari ya county iraoneki. What is the purpose ya thirikari? Purpose ya thirikari ti kuheana mboco kana indo cia kuria. Purpose ya thirikari ni guthondeka systems nigetha mukurima uria wi kuria ni akuhota kwigurira mboco icio ne handire we mwenyewe. Ni guthondeka barabara nigetha mukurima uria wi kuria indo ciake itie guthukira mugunda ikahota kuma igathi kendio. Ni kuhakikisha inputs iria ciku ni ciikuruka bei ona tunginyagia tuheane free. You can no reduce bei pio kabisa nigetha mundu wothe akorwo ni akotha ko afford na agure kiria kuhota kuona ni ngikumuigana mugunda wake. Icio nicio mundu mothe metagwo enabling environment. Nigetha nake mundu wa biashara ahote uthi na mbere na maundu make. No thirikari niki supposed to provide mundu mothe citagwo common goods. Thitima, barabara iria atumino ni andu othe nigetha andu othe mahote gutwarithia maundu mao na mbere uria kwagirire. Tutanarigano tutanatiga uhoro wa githomo. Githomo is very important na hiyo ni korwo key aspect in me. But maundu gatonye gwiciria hitu ikarathi twarie kwacina turi korwo na ihinda koguo na njira nguhiro iga he maundu matarathi wega Murang'a ungienda guthondeka. Exactly. Okay, cia turi korwo na ihinda nigetha tumariririe wega tutingiota kumahinyia umuthi ndukirikie na kaundu kamwe kari ungienda reke njeririe nyumba ya Mumbi Gikuyu gitu tondu ni ngwenda guhira Gikuyu gitu twi hatikaini na turi athuri a mburi me kila pahali na ni ngwenda kwaria athuri acio ndemere atiriri ona ni ndi muthuri wa mburi muri wa kiama he bata athuri aitu manyite a leading role nigetha mahakikishe nyumba yitu ndinorira na ndinagaukana. Athuri matigetikire utongorio ni kindu gitagwo indo cia nda. Taru ni ndironia mukuru wa Nyagathanga kihumo kia Mugikuyu giki ya Murang'a ni gwakwa kurakwo mikawa. Ningutwiria tondu igwo mikawa yo ni atongoria bururi amwe. Tunginyita kihumo kia Mugikuyu atia tukiheane na kukuraihu na niho Mugikuyu imire kurakwo mikawa turia ino mukurora mundu mwana ngukara munegu muhoro ni kindu gia giconoko agikorwo gutiri mundu orona umwe njiwite akiaria uhoro wa mukuru wa Nyagathanga. Koguo athuri ni tukura twirutire ona ithiwe tuoni andu aitu njira tondu to speak the truth umuthi athuri acio riu akiama nio moe maundu ma unduire witu na nio magio no korwo mekipaumbere makira andu aitu tugwika. No ona tutanario tututhi na mbena kwaria wa andu aitu ri reke njarie na andu aitu especially mbeũ njithi the youth Gen Zs. Uhoro wa maandamano ni mathiru. It's been overtaken by events. Hatiri bata wa gucoka maandamano ringi tuthii turagirwo ciana ingi mo. Ni hakwa mundu wothe munini kindu kiria umuthi agiu ni guthii kuoya ni kibandi. Anake wothe ukinyitie miaka 18 oya kibandi no coke uthii woye kura. Iyo niyo rithathi yaku na tukamitumira hindi yoka. Reke tuyandikithie thiini wa Mount Kenya in such a way that wona riria kura ikoneka iria cioka ri andu no kumaka
Okay. Tondu ni uwi kwi ciana citu nyingi muno itari cia thurana. This time future ya Mount Kenya ĩ moko-inĩ ma anake na iritu atureta Gen Zs. Na ni bata moe kura me andikithio kwagĩrĩire. Fadiano kweta gwika gibandi no gituike ne kio gaikia kura gĩgĩtherithio kana nĩga kĩbandĩ na mũcoke moe kura. Ndĩendekithia rĩrarĩ gĩbandĩ arĩ kĩo tu gĩgakũthĩka gũikia kura. Acha. Okay. Lazima watu wa register. Tondu kĩbandĩ gĩkorwo nĩkĩo gĩkia kura rĩ, hau hatingĩũka wego na nini. Hiyo itakuwa wizi tu. Nĩ kĩbandĩ na ũkorwo na register ya voters. Ũguo nĩguo gũthiaga waondoga. Ndikuona kĩndũ kĩngĩ gĩka atĩ. Okay. Nĩngũtũma anake aitũ a Gen Z ndĩmatũme kũrĩ aciari ao. Na inyuĩ aciari tafadhali mwĩtĩkĩre gũthikĩrĩria ciana citũ cia Gen Z. Ciana citũ cia Gen Z cina ũũgĩ mũingĩ mũno makĩria. Na ciana ici itingĩhakĩka ũrĩa ithuĩ tene twahakagwo nĩ atongoria. Rekei ciana ici ciamwĩra baba mami njĩra ĩno ti njega twĩtĩkĩre gũthiĩ na njĩra ĩyo. Na nĩ njũĩ aciari aitũ nao nĩ monete na nĩ maiguĩte na nĩ mamenyete atĩ ciana citũ irathiĩ na mbere na kũninwo na tũtingĩtĩkĩra na maũndũ mau ma gũthiĩ kũnina ciana citũ. Wa mũico rĩrĩa muona hena corruption handũ ciana citũ especially cia Gen Z mutigakire mitandao muko na nguvu mingi sana. Muona hena ungumania kila pahali uburai muthi na mbere na kwaria ũhoro wa ungumania ũcio. Gũtirĩ kĩndũ mũteti etigĩrĩte ta gũkĩrĩrwo nĩ andũ ake na kwandĩkwo nĩ andũ ake. Twanĩka rĩ andũ aya nĩ makũhorera. Na ngwĩciria maũndũ maitũ nĩ makwagĩra kũngĩthiĩ ũguo. Na njũria andũ aitũ tũnyitane tuige thayũ tuige irumi nja twarie maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩario tũkĩririkanaga twĩna bũrũri mũthenya wa rũciũ. Na njoke njĩre mũnene wa bũrũri, with all due respect Mr. President, wĩna time, you have time. You have time to bring this country back on course. You have time to add extrajudicial killings. You have time to add corruption in this country. And if you do that, Mr. President, a lot of Kenyans will be happy. Not necessarily assuring you of their votes tomorrow, but for your legacy in future. Okay. Koguo niĩ njokie ngatho Gatonya. Thank you mũno. Thank you. Na nyĩnjũĩ no mũkũnjĩta rĩngĩ. Of course no tũrĩgwĩta rĩngĩ tũkĩaria maũndũ no maingĩ marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Thank you we watwĩrorera, thank you we watũthikĩrĩria, we watwĩkĩria SMS ona nĩ twacokia ngatho nĩ nyingĩ mũno tũtinahota gũthoma ciothe. No ũmenye twĩna ngatho tũgũkinyia hau tũgĩkwendithĩria mũthenya mwega ũrorima gũkumia. Tuonane mũthenya wa rũciũ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Mheshimiwa, thank you mũno. Asante sana. Nashukuru. Thank you. Kameme TV. Woza mukalaiwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Na niye Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumaza keda cia hwainĩ nginya thaa 11 cia hwainĩ. Rĩrĩmbũka o'clock Monday to Friday iko nini? Tulia, we unagapaya